riri yake na mwe urata wako marakire nginya na mwari wa munene a bururi uyu arahe icio ni kuhinyiria iria ararikio nake ndimenyete maundu macio no ngwitariria ukahora haya anyway nituoka na tukiri guku yes tuko area Udogo Jina David, karibu sana. Thank you Princess Hadassa, mekuona Luce Ngugi, Nimras, Mama Malaika, GSV, VCG, karibuni sana. Ni tukiri guku bururi witu. Tuli bururi witu by the way tutumete. Yes, na nä må thenya mwega må no by the way wa Monday ya tariki 26 August 2024. Ngatho nyingä må no makäria nä gå korwo hamwe na ithuä må thenya wa umuthi na ndikä rä wiki gå kå ndä na må tungatä å gwä two Reverend Mũrĩithi na twä haha nä getha twambe tå kåhe kiugo twaiga tå gå kä hunjäria gå kå no ginyagia. Karibu sana. Asante sana. Utirigaine? No kahinda. Wanatia tuka nawe live. Bali utia tuka live. Tuka live. Tire tuka live nawe. Acha. No atora ujira gira nturioka. Kakiwa ndugata ndege heli na ndake na tono ahija kirekaniro. Thank you so much. Wala kurudi kwagira. Ukuru gutaka muno. I'm so excited. Diani ni uri wamioka. Acha. No kumigwa. No kumigwa. Gå kuhana uguo na ona kuria tugitinde no akiona uria gwiko kuhana. Yes. Definitely. Ukigeithie mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Thank you muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo. Ngai witu ngero kurathima ni wega kunyitanira hamwe na ithuĩ nigetha turathimo twĩ ngwatanĩro. Yes. Na nĩngũgatha Ngai tondũ niĩ na Barothi tũtikoragwo tũrĩ ũkarĩ tũkwĩrutĩra ngũbia no mũno nĩ Barothi to ni ajitaga maita maingĩ tũgayane. Na ndagĩkena karibu sana nigetha tũigua Ngai agũtwĩra. Yes. Na nĩtũĩ thĩinĩ wa ndeka ciũkĩte 20-30 harĩ kĩndũ tũgũtuo tondũ niĩ njugaga mantra kana wĩtĩkio wakwa nĩ go and become. Thiĩ ũgatuĩke. Yes. So I believe by the end of this nĩtũkorwo tumagarĩte gathabarĩ na nĩtũgũkorwo tũtuĩkĩte kĩrĩa itoĩ no Ngai nĩakamenye nĩkĩ. Yes. Okay. Ningĩ nĩ wamenya rĩu ũkĩhunjĩria kũndũ ũrahũrwo nĩ breeze
atiriri baruthi ni waragia ndahinguka handu eka polisi kage kuhura urigwo niki ndirafuru ikagorathi atia mwago uria koragwo baruthi tiga ni shaitani wokire niguo wendo wa Ngai wari tuikarage mugunda toguo turi Ngai ndakire cities acha athire mugunda akihanda matunda kama ndona uko maturigiceirie mandabu na maria mangi na maembe na kila matunda matagithira agitwara mundu akirikia wira waganu na mehia maturutire mugunda kuguru twendeni ya kiundu itu mugunda-ini wa mwago nikio breakthrough ya Ngai na presence tureherago riua riegera Ngai ni okaga kuni githata giki Ngai okaga. Okay. Yes. Wow, that's good. Riu tondu gwa githira ri atuhange no nginya tunoge. Yes. Good. So tukiri haha na tugukona mathaa maingi no ni twi haha gukuhe kiugo na twi haha gukuhe kiugo uguturoririkanaga. That's it. Ibero itu no gukuhe kiugo uguturoririkanaga na kio kingi guteithia. That is true. Yes. Ndakena muno baruthi tondu kiugo giki nikio kiega tondu ni gitwakaga he mundu njigite kwira atiriri ungithi handu wire mundu akurugire ngima we tiwe ngima na tiwe wenyurago ngima erugo we no muruti wa wira muriaga kindu kigu nginyake no ariaga koguo na tukiaria ciugo ici kira turenda kumutua kiroho na kimuhuko na kimeciria ona ithi no tugutwika. So I'm so happy and ndiramenya thabari makinya matuguthia haha uguo Ngai ni agututua na to inyui nginya ithui na njiarwa iria iroka. Yes. Wow. Riu hatikire ndutanganja tukuingire mwako mwe nginya kiugo-ini nigetha nake uria urandika scriptures agikare bangite hau na nake himburie gikunjo turane hamwe. Yes. Ndeto ni njega muno baruthi na no agithie kuma kure Nyeri County kuria county 019 Philomena Nguno yusu ni mushirika wakwa ndako ndamacira karibu sana no yenda macie horo uyu tondu ni muwi andu a Ngai ni atuhuthagira na njira njarie koguo ino ona ria baruthi ni tambia tondu muheani wa horo kiheo kia ndungata ni akaheo baruthi tugithie tuingirite thiini wa ndereti ino ri Ngai ni agututeithia ni ikundeithia ngwatura mbugu ino tondu ni hari thina ukoretwo ho na riu Ngai andeithie ndigakorwo ndi muhunjia ngorwo ndi murutani not a preacher but a teacher nigetha njarie kahora tondu ngiambia kuhunjia ni ngurugama na nguma nginya nja wa kamera hane mbarambamba ndikwenda guthie muno so ni hari kaundu keho kangenagia na ningi mwena uyu ungi nikanjikagira hahu na heho nene muno tondu kanitha uria watigirwo mukoroni oka oibagara twambire tukia na kanitha wari muhuriku muno na ndari wa kanitha ucio ndikugweta rito no ni kiwi ni ciari kanitha nyingi cihanaga uguo na ni twetikitie ni ndetikitie matu-ini kamurango ni gaceke koguo nginya ndiariaga nigetha ngaiganira ndiariaga nigetha ngaiganira kamurango ko to ina kanitha wiho wari muhuriku muno kimuhuko no ni wari mutongu muno kiroho na kanitha ucio ni wagire thina munene muno tondu watuaga Jesu ikaraga wareti ku ni metigagira kugia na mbia nyingi mwathani ndakarare nja no ri hara tukinyite ni hari ciugo ngwenda kwaria ni undu wa aria mamenaga kurathimwo na shetani natonyete nigetha tutikarathimwo nikio mahuraga mundu urari horo wa kugacira na nikio twitaga andu a prosperity gospel no mandiko ni maragia horo wa kugacira na gutire uthingu thiini wa thina ndandeciria atiriri Jesu hari ciugo erire arutwo uhoro wa ngerekano ya mundu muna niko thiini wa Luka 19 muhari wa 13 na Luka 19 muhari wa 13 ri hakerwo atiriri guthomora-ini yo tu ni undu wa mahinda ati ni hari mundu wathire thabari na ari muthamaki na ari gitonga na agitiga ndungata ciake ithatu acitiga agicira ni ndathie no ngahunduka koguo muramate na murore kundu kuu na muikaragie no yakimera atiriri githungu ni kigenagia tondu moigire occupy until I come mwigwatirei nginya ngoka
thina uria wari ho wa kanitha uria twina guo andu matirirwo megwatire mendeirio ngai ya thina ngai eho huriku muno na tugatua thina ni uthingu no ne ngwenda gukwira mundu witwo Baruthi there is no dignity in poverty hathiri uthingu kana ugwana thina wa thina tondu mandu korwo wi njaga uhunjie ngai onekane ona ungirugana woya raini wi gicaga ngai ndangionekana koguo Jesu akihana ngere kana kuiga atiriri mundu ucio agithiri agitiga era ndungata kana ngombo ciake mwigwatirei nginya ngoka occupy until I come thina uria twina guo umuthi ni tondu ni turutitwo thiini witu uhoro wa kwa occupy na mukwiri nduka occupy akoragwo akienda wehere nigetha we occupy akwa akienda wehere nigetha oke egwatire na mwiko atai na roho wa ngai ni oigire ikarira na Mary ndikugweta niki thina wa ikaro giki no ni Mary ro meikarire koguo nigetha waikara handu mutumia uhikite ugaikara nginya riria ndeto ino ikarika ungiaga guikara ni ukweherio na hatonywo ni ungi ni hegutonywo uria oro hau mutumia wetagwo Vashiti na mutumia muthamaki na ni mutumia mundu mukamugi muthamaki etanire akiuga atiriri uka Vashiti nigethe totore nake etie nake uria wonaga thamaki a bururi magika ni mangenagia muno na atumia ao ni meka maundu mangi warona Beyond Zero campaign warona maundu meho foundation cia maundu maingi maneko ma health no kira kingenagia ni atiriri mutumia ucio etwo ri we ambire gutengera acari atumia angi amahe macuka moke mathagane murume athi gucaria macuka mathagane murume no tundu murume ari mukigu ri akiako understand kira mutumia areka nake mutumia agikiga handu amenya muthuri nda understand amutaurire amwature amwira atiriri tiko ngathia ndagira anyina wa Nkaro nyina wa Irimu ndagira anyina wa Mwangi ndagira wa Kimani ndathi ndamagira nigetha moke tukuinire muthamaki wakwa nyendete riu muthamaki ni undu wakwa kumenya uguo ni undu wa mutumia no ndu kumenya uguo akioya maguru agithie agitagwo koguo nguo ikihurwo mutumia ndari ho acihore nduria ahora muritu wa wira etagwo Esteri na kwa gitanduka nikamenya ti cia murume no hagitanduka tu tondu gatuigwa ikara atia rucio mutumia hindi ya kuruga ndakoragwo ho ni muritu wa wira hindi ya kwara riri ndariho muritu wa wira muthuri agiko ni arabodi muno nakaitu ka wira to mutumia ni ehereire akiremo ni occupy reke ngwire ndagikoro yo ndundu ya thuri ikarathi merire muthuri muthamaki Asurehusi mukaguo ni arakonia mbica njuru no ngiako muingata aitu matikeruta tondu we niwe kionereria niwe nyakiega wa yangi kimute aitu makinderie muci mutumia ucio ni gwitwo ni murume akaguka akiingatwo Esteri akiinga to ni aremetwo ni occupy thina uria twina guo munene ni kuremwo ni occupy tuturaga na mantra na meciria na mentality ati ni turakua rucio nikio wona nginya kwa makanitha matathia thibitari tondu mwathani no ke anytime withieta kana kora te guthia thecwo aturwo baru arutwo ngoro ekiro ngoro ya njangiri mwathani agoka mutige ni undu wa kwenderio guoyari tugaikaraga na ni hoyo ri boro ino gatiriri ati guku thi gutiri handu ha guikara na ndi mugeni na ndi mugendi guku thi nikio wona andu maturaga ma IDP and they sojourn magaturaga mari ageni na agendi tondu maoi ni gukua marakua na tondu kiria hoyaga no ukaheo kiria handaga no ukagetha watura ui guku no gwa kahinda nikio ona mundu aingitwo ni nduthi kana karigo nginya ni ng'ombe na agathie na kahuruka na agathie na gabuiria tondu wonirie Ngai etagwo Ngai ni kugaya ukimwonia nie guku ti gwitu noti yakwa ni kwihitukira guku thi gutiri handu ha guikara ndi mugendi ndorete ni sawa no matuni no turathie but the question is kai Ngai angikorwo ari muguruki aturehe guku thi tweke exercise ya kwambia kuinuka atumbe ihe ciikaga uguo igathondeka toe ciathondeka toe ri cikameiga haria cikambia gutwarithia yuke na mucii Ngai ti toi Ngai ti guinea pig ni tubea twiho tukorwo twi thiini wa labu riu wenda gutest mirimu ni kwa testagi andu mangenda gutest dawa matestaga na guinea pig ti nguruwe ona gito guinea pig ni gabia kehoga weka hoiti gagekiro mirimu na dawa
gakaroka na gagicino na x-ray no ri no gathĩnjwo na kahone kagira ri ndawe gapaweco na shaitani atutuaga guinea pig nikio toro tutikegwatire toro guinea pig ndire kwayo any time itesa na kindu gya gukua ni gekuaga ya mbere igongona ria njino nigetha mundu ndakana kwire ndawe raheyo we ni igongona ria njino ricino rihi gakua ndikuo gukuri ni uru muno shaitani atuage ati we guinea pig ati angenda kumenya kana kuharwo na gutahika no ciurage mundu atestaga nawe orere mamuthenya wa uhiki wa kinya ukambia gutindika ku drive orere wakinya hindi mama tarutu haha uguo nyambie gutahika ogetha tu ndika occupy giti giki nikio twaheo githagathago ndenda kwira mwiroreri ndugetikire kuheo githagathago na niko gathaga indi gutore kundu ta guku tondu andu magia na ha guikara ni mathengagirwo githagathago ni tondu he undu nduraga njugana ndari ciugo icio ikokira mahali na Ngai ni mwega tondu he tuo njokagira Ngai ndakanareke tiri ugatuonera ha guthikwo ugatwagira ha gwaka. It is very sad ati tiri ndukanatuonere ha guthikwo akoro ndugatuonera ha gwaka aikoro ndakwa he andu ngathikwo then tiri ucio ndukanahe mucie itari muoyo ni ukahe mucie ndi muoyo akoro ni ngathikwo tiri-ini uhe ndi muoyo oko ti uguo ni ngathikwo riera iguru turi ha guthikwo nginya andu ni merutagira andu atiriri ngwire baruthi nigetha ngunika gituma twende gucaria andu magina goikara na magina ituro andu aria mehana we korwo wina depression na stress na rejection na ni oigo kimisi gukua reke ngukanie baruthi teko uguo na twiri njui ni kunjigua we tageria gukua wone ngonika kamubango kehoi ubange uria gukua wabanga gukua ri ndukamake no nguthike ona uku tono gwitu we ubange uria gukua wabanga gukua na wakua ri no kwaria ndugukua ndugukua nikujenda huje tondu mundu mugi ukibanga gukua ri we uthio twarwo uiguo moca riri na kamite cemanie ri na mathanduku maguru ri ithanduku riguragwo free ni mundu umwe na wakutirari metha na yakagwo na mbau na ithanduku ni ria 70 na metha ni ya 4,000 na wigagira irio iru iguru uikaragira ihiga ria riko na ihiga ria riko ngikara mu ni ethwaga indo githwa na hindi yo nginya ite cia mathiko nginya hema irehago free we ngari uikaragira karubau kasambaza ungatho ikinyaria cia no hindi ya guthikwo ukome musabara we wa mbere uthia nginya mbere ya mutungatiri na nginya haria nja wina kahema awe wako gano kakarinjiro bakeho ako nginya kana mwera keho karaihu na hau yujuri uguo kahingo kitu gutakena mathagu ngombo kanyume ona lift ndungiraheirwo na ndungiheirwo lift ucoke waigwo haria mbere uigwo kahema ta keki agazebo akuwe wike nda weke ugatukana na andu ati mutigaire na keki cio indo iria cigagirwo kanyamu karia ga gutugirio tondu ni weciria guthie ri kiu ureyuma ma no kaheo na ndugakenerera ko kana gutura muoyo tondu indo cio menaga ni gakorwo ho na gwa kuhurokio ri uigua andu makiuga no twehoe mureke twathikwo gwitu mwitikire tuko no njetikirike tigari we ona we urehoya nginya thirikari ni hanite kundu taoni ndore kia gicagi nari thirikari ndingikuhe handu ngikara wi muoyo no haguthikwo heho heho rangata ati we muoyo retwo IDP no gutire ID dead gutire IDD internally displaced dead no ni kuri internally displaced people niki giatuma ni tondu ni twamujeirie ohoro ati no gwa kahinda twainoke tukahuruke. I'm saying you don't have to rest in peace, you can live in peace. Ugithie mathiko muje kihujo gya guthie ndene kio twendaga uthiete mathiko ndino makono makoriria ndu muriga gwatiri kahinda rikinye ni mahujagia ngicoka ngiigua mugambo munene wa nero kiuga atiriri andika gukorwo gikaro kia gaikiri hamwe na andu wake ngicoka ngiigua ndero atiriri ukenare ni aria marikua mari thiini wa mwathani kuma riu thutha uyu kuona mwathani mwene hinya wothe na undu wa tha ciake nyingi nionete oe muoyo wa ndugu ino itu arikia guthie na nie nguga tiri ucoke tiri muhu na rukungu turi na kirigiriro kia mana gia titheru tikuria maroho mandu mithekagira ri ukaigua ta ungicoka mai-ini urindwo uhiurio na roho I don't know na Paulo akiuria tiriri niki gitumaga muhonokere horo wa gikuo where is it tondu horo wa macakaya na waruo nginya ngatheti andika ha iguru
ati andu 400 gukua rita rimwe ni uguo ni agurwo ithiraga itayendio no tathi wandike mutungatiri murithi kwaria endiani ati undu munene mutungatiri gwetia ndirete ya ni guka na no nawe no uke niko turakuhuthiria nigetha uke niko turahuthia horo uyu tutikete kwiraha tukite tukweha kwirahira ugatonya rwigi ukaharuruka ukenjoy so the problem that we have ndi mahinda no magithioro wega thina uria wiho ni tondu hindi mundu arikia gukua urikora ati mundu angitikira gukua na ndogagikue no gukiaria ni gutema ungikua uthie uigua kuria uraigua andu macemanie maheane mathanduku na maheane ngari na nginya mathikore mari arugamiriri mathikore mari arugamiriri no handu ha nguo cia hoitire mekira cia buraki ina mbica ya mutigaire no ta rugamiriri hiki na ndrafane ni ati arugamiriri a mathiko matiringagiririo ni kwirutira no hiki no gotirikana nao na nginya mathiko ni mari mahwa to hiki no kio hiki kiho kirehaga na ndo nginya ndokite hiki we to ni ukuma gukuthi ndwendie ko occupy ona gotia budget ndegigana wahigura kometi andu makiuga riu uyu nake riu tukumuteithia kuhikania na wakinjira akuari kama guthi kwa kurarirwo akora group ni andu atano makorwo aya kamuhigurie ona inyu muhigurie group ni ndikora ndi group ithatu cia mukui umwe na ni andu a family all the sisters omundu akanjikirao na muri aenda kindu giake nitari gutoco ndiratoco gukua kwa muthi nitari ndoco nitari ndiroragani nitari nie gikuo tinde kiro muno muthuri no akiruta nigetha riri gutigagikua tonguo kwagiriire no na tugikua to no tugakua ri ndukiambe uture nigetha wakiro no wagitoria no ture wega live ona ukiro ni warikitie wira ri ni matwarora tukona tungikorwo ni rarikitie wira ndwikira gwaku na ndwari wira warutaga hari wira ndona gia kuri ndwari gwaku ndwari ona gatiri ugurite ona ni gari problem uco gutigire muhiriga guciara ni kwega no agitutigira muhiriga wake no arikia thabari iriku acha ni gucuoka ngari igithiaga kwanja ni umundu tocio agihitia kwe kanitha waku kuria Ngai ahete ni wa Kristo tu wakwa no ni mucirika wakwa agithi gwikuithia hinda tariri mano kumugira kwagu igikira kanju njire Ngai kwana Ngai mwe ugo twikaga mitha mukui njike mitha muriuki juge kuona Ngai mwene hinya wothe no ndwara ciake nyingi ni oigire ati kwina uhoro wa kuriuka na kweha umwe utagathira ndaria mundu uyu acoke ariuka uguo aheo ngima athie mugunda karime you have to occupy no mwere wigwatire tiri uyu na wambe wiyakire gwa gutura twagokera gwa guthie now the problem and the tragedy ogetia mundu akwira hauri na tike ni athie thabari itari na uhoro wa kuhunduka mundu ucio arikia guthie korono okire gacicio ga ithanduku ahumburi uguo erorere rigeikuruka iyo gatukora ithuĩ matugoka athikwo kwega kwa kuraga guku thuti andu aguikara athikwo Ngai muira ungetia uhingurie maitho wi haria gitina-ini irima-ini haria gitina wone tiri wa ngundi waikio ni mutungatiri ya mbere na andu a family aria akuru mathenge wone anake meho jeci iho inyite icakuri iciko cia tiri na theci na ngima citaga huma manyite icio na macembe wone muthikire uria mundu athikagwo Ngai ma no gukira koro uria mundu athikagwo niguo arimagirwe muoyo utigire mugunda wiria tundakwira uthikagwo ihenya utigire mugunda wiria uthikagwo fasta tiri tani ithathatu 6 tons makoma marikanitie nawe niguo guthire uthie bio wehere wikiri tiri ihenya ni wehere nigetha ma occupy arenga na maindukire na ngema na mainduka mathi makinya keno to no nyama iruagwo hau nyama na Joji area iyo makinya ro hau uguo makaretwo tarakuite ona magathi ona ange matakindukaga makarara ma occupy te nginya maka occupy ana kumoka gwikira wira no moka ngicoka tondu ko niguo moka mundu aciara no tume mundu marendete waciara wi wika wakua turi aingi nigetha ndugecire kuhunduka ona urigo thimbo ya mutwe tondu thinira tutindika tutika occupy wona andu makiguruka nginya Gen Z na everybody ni kugeria gutuhe kanya turi atongoria rucio rutakinyaga we are trying to occupy tomorrow today yes ko njukite haniga tori horo wa riri ku occupy ni kuiganira uguo na meri ni kuiga handu na witwe kindu kingeheo gitio hari muthuri mugirigete kwaria kwa gatiriri muiretu wa gitonga ndatehago ni murume muiretu wa mwari wa gitonga ndahinyagiririo ni murume tondu ona ngiteo no ahikio ni utonga wa ithe ina thimo yo au ndatekio muiretu wa gitonga
ndahinyagĩrĩrio kana karamatu na ndangĩturumwo mũno tondũ athi kũgera njĩra njũru kĩgĩna kĩa Mzai nĩ gĩkũmũgĩra ona ndorotekaga mũno egũkĩhikio nĩ rwĩga rwa ithe ona ndonekaga na mahĩtia maingĩ makiuma nakũ no tũgandũkĩre mahĩtia maingĩ ona ngĩnegena negenaga wega anegena ona ngĩkĩnegena nginya ũmbi kũmwĩra wambia para ngaigua gũcũnga umaga ta mũndũ mũthomu ũkamũkoma nginya na gĩthũngũ ũkamwĩtaga ciugo ciho nginya ũrĩa watarĩ ciugo honoku nĩgetha ũmuonie thayũ gũtigakinye hĩndĩ agĩrwo ũcokerio indo na nĩwamenya muoyo ona rĩo karĩa ithe gĩtoka gĩgĩũka kwa mwarĩ kĩrĩa agoka na kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa waracĩtie kuone ta kawĩra ũraigire haha gũgĩũka na taito ĩni rĩu ta mũragiĩkai rĩu rĩ tũmĩte gũtirĩ kĩndũ gĩtũkũingĩ mwĩtũ itonga we nĩ kwega we gĩtonga kĩna mũkĩgiĩka nĩkĩ wahĩnja ũguo nĩkĩ wanyarĩrĩka ũguo we nĩ kũrumwo we nĩkĩo nĩgĩgũkunanga thimo no mwago ũrĩa wĩhonete rwa rĩrĩ gĩgĩteithia mwarĩ rĩ nĩũkarĩra ho to nginya nĩkĩheaga mwarĩ ng'ũndũ nĩgwaciarĩire riko na wathaka nginya mwakĩrwo mũgwakĩrwo mũkĩrumagwo mũkĩrumwo no kĩrĩe kũu ndĩrenda kwaria ũhoro wa riri na kwĩgwatĩra na nĩngwenda gũteng'era o rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa occupying ũhoro wa kwĩgwatĩra handũ ũhoro wa kwĩgwatĩra kĩndũ ũhoro wa kwĩgwatĩra mũndũ wari ũhoro wa gũpossess yacio na nĩ ũru mũno kwĩragwo hena mũndũ demon possess atĩ ngomanĩire andũ cirapossessire no we ndũrĩ mũndũ ngomanĩire kũndũ gwĩtagwo hell no we ndũrĩ handũ ũngĩaka yani ũkĩrĩtwo nginya nĩ caitani na ndakwĩrĩirwo ndarĩ indo ciake no nĩ aregwatĩra niĩ nĩ ngũthiĩ rĩu ndarĩ indo ciake no aregwatĩra ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake mũkiugaga ũguo ũkona mahĩtũkana na mũraũ we ũrenda gũtatĩ indo ciothe nĩ citũ na cia Ngai ũkorwo ũhũtĩrĩirio oro ũguo wĩna nĩ ũtũmaga andũ aingĩ reke ngwĩre gĩtũmi kĩa mũtumia gũtiga mwana nyũmba athiaga ikare agĩtemengaga mwĩrĩ nginya thaa kenda handũ no mĩ ndũngĩthiĩ maũndũ maya rĩngĩ we no ũkĩndarie tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩmoĩ kũngira mũndũ wanja angĩthiĩ gũtega-rĩ ndeto cio ndũkarie maguta makĩaria nĩngwĩkĩra disclaimer ndũngĩkĩra ndikuga nĩ marauga atĩ nĩ njũĩ gũka nĩ ũndũ wa interview iria waneka nĩ ũndũ wa interview iria waneka reke tũthiĩ oro ũguo we tuatiwe onokorwo no wanjĩrĩte tũgũtuatiwe gũtigatue nĩwe no take wanjĩrĩte ũraiguĩte kũndũ kũngĩ mũndũ agĩthiĩ handũ nĩgetha agetemenge agetemenge ta kĩeya na nĩ ũru mũno gĩtemenge na ndũgatemengerwo ng'ũndũ iutana mũgĩtemenga temengerwo handũ mama mũndũ acomokaga o ithaa rĩagera agatiga ciana nyũmba na akahinga na kwĩna gas na stove na kwĩna thitima rĩngĩ nĩ ciũria na waya cia gũkĩra kĩranio oro ũguo nĩ cia kũiywo koguo no cioke na cimacine ciana arĩa maheagĩra nyũmba ũkĩigua nyina ndararĩ kuo aingĩ matikoragwo me kesha no korwo nĩ kesha makorwo magĩtungata mwĩrĩ ti roho na agacomoka na harĩa gũthiĩ kũrũgama ma gũtirĩ mũndũ mwarĩkanire nĩ ũgoka koguo no na ndũngĩthiĩ wĩkĩte kabuti no maka wana nĩ indo iria ũrendia merchandise koguo ndũngĩthiĩ gũtega wĩna kabuti na aburoni wahota gwĩtwo soja excuse me soja ndũngĩona mũgũri kuona maka wana nĩ kĩrĩa kĩrendio o tũrĩa tũkiraga nĩgetha tuonie kabũrũri kĩa Ngai atũhete on the same ũkaũra nginya rĩagera thaa kenda makarakanie namba kũgĩa nginya mbutu cia white nĩ tondũ nĩ kũgeria kũ-occupy ogetha one kana ciegera nĩũkona kĩndũ gĩa kũinũkĩria ciana kũ-occupy kone kuoya positions kuoya position nĩwe nginya position iria prime yes ihana tĩri na positioning ĩ bata ona positioning ĩ bata tondũ goalkeeper nĩ akoragwo ahetwo rũtha rwa kũnyita mũbira na moko thĩinĩ wa kuota yake na we ona ũngĩthiĩ ũnyitĩre ho nĩ ũgwati mũnene mũno koguo nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ we na kũrĩ timu yanyu korwo mũbira woimĩte kwa Ngai kĩu nĩ kĩrumi na gũthiĩ kwa ngoma ndũkũhutia mũbira na moko ũtarĩ goalkeeper no mũthaki na no akainũkia silver na arĩ o kĩharo no we nĩ mwĩtĩkĩrie handũ haigana ona kũnyita bata nĩ amenye position yakwa nĩ nyitaga na position ĩyo nyitaga nyitagĩra ha nĩkĩo hĩndĩ ciothe ũnaigua nĩ kũrathi kanitha irathio menya kanitha kau kahunjagio atĩa kana nĩ ũgũthiĩ ho occupy kana nĩ kũhetũka wamenya he handũ harendio gatĩri amba ũmenye keha na wenjera kambuni kau kahana atĩa na nĩ amararia ũhoro ũcio waigua hena kĩndũ waigua he handũ heho haragwĩtwo we enjera
ni getha ugithi ku occupy ningi ndukana ki occupy kundu guothe nginya kwa ngoma nginya kwene hata wikora ningi wi mwike u no occupy kwina territory ni make tariu he mundu tuma nake ndi kwireta gwatia yathire handu we nakirara na ti hake oimage kenda raya nake thimu-ini hwai mundu ucio nĩangetemio handu hatahonaga nĩkũgeria ku occupy na rĩu rĩ territory ciene rĩu ũkaigua nĩ kũrĩ mwene na no wĩtemerwo kuo na rĩu rĩ kĩrĩa wendaga nake ngwĩre ũndũ ũmwe mũhandi nĩakagetha ũngĩonia Ngai ndũrenda gũikara gũkũ thĩ nĩakũgĩraga tondũ rĩrĩ na ngũhe ngerekano ya ũgĩ haha mũndũ angĩthiĩ anotici gwake nĩ kũroka nyamũ cia gĩthaka na magui mangĩ magathiĩ bata kũu na manyau mangĩ kĩrĩa ekaga ti kuma nja acihũre acarie kĩndũ kĩa mũhĩrĩga wa kĩu kĩroka akĩiga gwake gĩgekĩra boundary koguo angĩkorwo magui maroka gwaku ũgĩraga ngui ĩngĩ tondũ ndĩkareka ngui ciũke wahe ngui ĩngĩ yakũga itigoka na wona warehe ngui ĩyo yoka ũndũ wa mbere na ngui nginya ndihonoku na kwanja cigathi gwa caitani kũrĩa wakorwo na oragani ahũri maraya na magui ta imagine ngui ĩyo ĩgakorwo kwa ngoma ũngĩmĩkoraga harĩa gate-inĩ ĩgathiathia makinya merĩ ĩkoya kagũrũ ĩkahanda bacon yakinyũkia ndĩ mũndũ mũkenu ĩyo yoka ũndũ ĩgathiĩ ĩkĩmatuaga ĩtagwo marking territory koguo nĩ harĩ bata gũkũ thĩ wonie Ngai ndĩna bata ndũngĩhoya Ngai akũhe ngari na ndwĩkĩte driving no ũkorwo ũrenda gũtũraga arĩa othe mehaha marahoya Ngai ngari na matikĩte driving Ngai we ũheanaga ngari ndũkamahe tondũ nĩ kwenda gũtũra muoyo mahe ũgĩ no mahe mbia cia gwĩka driving tokio mahe kĩgĩna na maita maingĩ ũngĩka driving ndũikara ũtonete ngari no Ngai nĩaheanaga so most of us andũ makorwo metereire handũ ha develop na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makorwo makĩenda mũthuri wĩna mũka ogama tondũ nĩmathondekeirwo wĩna point nĩmathondekeirwo athiĩ kahora wahiũha nding'endete mũno andũ aingĩ mendaga handũ hathondeke hakarĩka hakadevelopwo hagakwo na hakarĩka hena cipu hena mũkawa hena kĩ yarĩka no rĩrĩa harĩ giri na kĩhinga rĩ matiokire gũtirĩ wahendaga arĩa angĩ nao matikwenda kandere arutanĩria ĩronekana ĩna ũndũ ĩngĩka na ĩronekana ĩna future matikwenda kandere nĩkĩ ngwĩre he mũini woinire nyĩmbo iria cianyu mũthenya thĩna ai aithuru nyĩmbo iria cianyu cia kũguna mĩĩrĩ kũguna mĩĩrĩ na maroho ona meciria atĩ waina warora ũguo rĩ ũkona gĩkĩ nĩkĩ yani nginya mũndũ ũrĩa athimagwo ũguo mũndũ ũcio nĩ ti witũ na ti campaign ĩkagĩra nĩ mũndũ witũ no nĩ aririe atĩ warora kona gĩkĩ nĩ kĩea andũ aingĩ matiendaga site kĩea mendaga handũ hake na hakarĩka project yarĩka yarunjwo na gwaka na kwarĩka nĩguo mendaga na andũ tacio nĩ andũ dangerous andũ arĩa matendaga handũ haha no mendaga harĩkĩte nĩo mendaga mũkagu akue nĩ tondũ we nĩ warĩkire gwakwo koguo mũthĩ ndĩrahandi maya Nairobi taũni tondũ ndũngĩthiĩ wake yaku tũrega na mũndũ weterete kĩu katĩti ũthiĩ ngue woe kanitha mathĩna ma twĩna mũndũ ũngĩhota we na ndigũkua Ngai arokũhe waku tũgacemania rĩtiriti atungatĩri tondũ na ndiahũire mũndũ akue ũngĩtĩra handũ hakarĩka acio nĩo metagĩrĩra tũremwo nĩ kũrĩha rũni twambe tũgũre ngari tũmĩkĩre rwĩmbo twĩkĩre itĩ cia retha twĩkĩre rwĩmbo etereire tahwo agũre nĩ wacio metaga develop harĩke macoka makahoya ũkũtahwo very dangerous koguo rĩ mendaga matigio rĩu haha tũrĩ wakora mũndũ angĩgũra ũrĩa wagũra develop rĩ agũkagĩrĩra ina buroti ĩno yaku mũndũ wa Ngai ĩka ũguo ndĩna mathĩna maingĩ wenyenderia ta ũrĩa wagũrire tondũ Ngai nĩ agakũrĩha ona wĩrĩgwo tondũ ndaigua ndũikaire wega rĩ ke gũkwamũre mũndũ no arenda hau tondũ ha develop arenda tondũ nĩ hagĩrire na hakĩagĩra Gĩkũyũ na mbarĩ itũ ndĩmwĩre ũguo na ndamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mwĩhũgei mũno na mwĩhũgĩre ũhoro ũyũ tondũ Gĩkũyũ gĩtiũkaga ithinga gĩũkaga mũrugũrio nĩgetha manyue ũcũrũ wa mwako meria kĩu Mũgĩkũyũ hĩndĩ ya ithinga ndokaga nĩ mwenje marima mũthecerere ituge na mĩkĩgi yothe na mũtue mahuti na kĩ gĩothe na mathara na kĩ
na muthinge na mbuto na kibito ciothe na murikie mwarikio go na nyorokio na mai ma ng'ombe na guku thi na itiririo riumba ya thakara na gatitu twina marithi ma hoiti hindi yo ya ndaci na ndumo ya kuruguria ungiona kihuria thende na cia ndema no uge ni weithe wa mwathani no uge ni gwake kuku no uge ari ho hindi ya gikuyu na nuhu no uge thi ni yake na kwanja nio mariaga muno ngima ya ithinga na ndio gathio ya mwana wiku ndio karore kiria nginya irima ria mukuirie njetwo aria mariaga ngima nene mokaga rigithira matienjaga kwanja andu aria rizi ni ari muno andu aria rizi ni ari ona muthuri rizi ni muthuri we wendo mwingi muno atinda na mutumia nginya thaa 8 ena muka akoima uguo wakira thaa 9 ni ucio ndi mutungatiri guti undu nginje kare kenjarie rekenjarie muthuri ndakwira andu ani makero social media muthuri rizi eke wendo kirena muno no akwendi uguruke darling, baby girl, sweetheart, candy bar. Duri si hore lezi. Kiduri gogo kiduri lezi. Kihana kibroira. Kiwendo hana wangai na muri na roho. Tubia wakure. Akaigo marito mange mareta no. Akoka ni kiuta muitaga. Ngai abakio. Ona kiko konyita. No akonyite oguo emoka. Akonyite oguo awikie ndoo ya cai akureta mwake. Baby girl, you are full of tea. Akurindete ndoo ya cai. Nigetha wonio mapenzi. No ne kuhumbira na guthindikira haria hararema. Todo gutire kindu wendo ni mwega no mundu busy wenda koja ingithiurire tha ici ndingiganira nikuiganira nikindire karioi-ini ria na guku ni tondu ndiramenya ha kaundu keho kabalizi keho na he kindu ndiracaria ndina kwani ho akwa occupy acha mundu ta occupyaga na ndamwiro ndi mutunga no kunyita ndamwiro muri atungatiri ndi mutungatiri Ngai aromuteithia ku occupy wathi kuruta wira hinya wira he atumia wera mahaha riu mewe turaga reke ndinere tu tondu riri makerwo nu ama father da kumero makerwo nu koguo no mwaka koina mundu kamenya nginya ni mari wendo mukiru weho worimu na nikio wona nginya ciana maciaga ciana ta 50 na ciana njega ni ciangaithie na balance cio no hata ukora nginya muciarire wake Ngai koro ciana icio koni ithuke ena ciana nyingi ukira gutuirige ndoiruo ciana ciake no cirike gukira itinyamu ici ituke cire cigana 50 60 100 200 400 517 no akona ciana 600 nginya barabara nginya ku no ni grizi twenda murugorio tu tutiendaga ithinga marikio guo wothe na karatathi referendi ndigire muna compassion ni ndina twana 18 na tikioje ndo kwa weke ojo cia 10 uraruta kuhinya wa gutindika negenire andina issues occupy wathi biu gutira occupy we gwatire kaundu karia watua gwika ona woka haha we wigwatire ni hari kindu you will go and become igithurire na wendo tu githurire no thara mahunjie nginya makanitha-ini ndio ni ama biu wathuri aria mekio ni maracharenjwo muno ati matire wendo atiriri gweka uguo thino ni ta iri ngoma ya cio ona mutumia na ni mundu murathime ni Ngai nena mbeca kwire twatũra twĩna mathĩna nginya mũndũ akua rĩ aigagwo nja mĩramba igũrũ na cumbĩ na makara nĩ thĩna warĩ kuo no nĩ ũru thaa ici na maũndũ nĩ mahũthire na mũndũ ethikaga we mwene thikagwo nĩ arata na itũra mbia cia mocarĩ ti nyingĩ no nĩ ũru mwararagia na kĩimba haha atĩ nĩ wendo mũingĩ na nĩ kĩrĩkĩtie thabarĩ ataragwo mocarĩ the same case nĩ ũkoraga mũtumia na nĩ mwega tondũ we nĩ mũhonoku ndathiaga thibitarĩ ndenda nginya kũ-occupy thibitarĩ ndathiaga thibitarĩ no ciana ena 15 na tuothe aciaragĩra nyũmba riu thina ukaga haha muthenya wa kugĩa mwana tondu aciarithagio ni atumia ndarenda ku occupy nginya thibitarĩ aikara ta mugendi ta mundu gukua riu nginya hindi ya kuhoka ni atumia itora moka kumuteithia kugĩa mwana riu thina ukaga haha tondu we ni guciarithio for free torera maundu mariku uciarithio for free no ugacigua we makirana akimani ni kona murata guo ni agire mwana andu ni anene ona mwana ndai na thina kuma andu ni anene ona ngera itha wake mani akiurura ri mutumia ucio munene tikunene hamwiri haria maronire hanene muci gutenderio
Iwana we mara ogithioka Jesu nyandoereire mwathani afanya munene nyandoereire wese ni mwathani munene na niwe uroniro handu he hanene kota angithie thibitari but because you don't want to Katothome Jeremia aya Jeremia 29 muhari wa ithano Jeremia 29 muhari wa ithano na ngaya kunyitirira nduka interview tondu he undu wenda kuga hota kugiria njuge Jeremia 29 muhari wa ithano hakoiga atiriri wiyakirei nyumba ni uwi gwaka nyumba ni watho wa Ngai na tondu marario guo maragirio hindi matahitwo maragirio hindi kwai na constraint tondu mundu mutahe ndari mucara mundu mutahe ndari kindu giake tondu ngombo itire bururi ungienda kuonania nduri ngombo tuoni hara he haku ngombo ndiri kindu kiayo tondu indo ciayo ciothe ni cia mumiathi riu Ngai akimera atiriri ona tondu murero mwi ngombo ri ni athi anyu na athani anyu maramwita ngombo na athamaki aria mamutahite aria metagwo akarithei a Babuloni acio nio maramwita ngombo kuria mwarinditwo no nie ndi Ngai ni ndimuhorete na mundu muhore ni Ngai to kuria na kunywa na guthioma na gucundurura na gucandarara na rikurikaita dibai na rikoro ya ndererebo shekere ya ndereba ni mega macio no warikia ri hura guo bathi no kinya magego gura kabururi gura gatiri reke gutire mwago tondu twituaga gutire mwago tangeja kuhete handu haku ukihingura murango guo uyohete ciko gathirira njohero imagine ugura thimo ni Ngai wina ikari kire gaku kiana ta kihonoku gikari kinene kiana ta kihonoku gikari kira ginya hips kina ginya bust na hips ono kire mundu arogo shonga gikari kigiwa mwathani athuri thai gutie kindu kiagata kiu wina kindu haha na wina kindu ngoro ati wathi wahunjiria andu wacoka mera ndarike kumuhunjiria kei muria nikio teka compassion kwa JCM nigetha tuhunie andu ngoro na meciria na ginya miri yao tumihunie koguo nawe kwa hena kundu thia matuine ko turamahunia ngoro na tukamahunia mwiri ona ugithi kwa bururi matuine gia bururi guku thi yes by doing that Ngai amera atiriri ruharigia ndari horo akuhonoka na ni kwega muno na nerikania nao to ni marinditwo ni kumarindwo mato bururi wao na mahire bururi wao na ni magacoka mucii no tondu mari ngombori maturite moi meguikara miaka iri macoke kwao kana makue makirega kuria makirega kugurana makirega gwaka magikara metereire rorete thome ithe wao agoka njuthagiria matuine ngeriria koinuka mwengu eno ya mwiri humbo riri wa iguru taturaga guko njigua ngarira ndaiguaga wega muno no ndeciria muno kigwa Ngai akiuga atiriri ni sawa hey aje atiriri ugo waiga ni sawa nie ndi Ngai ni ndameti kwiyugithia uturagende kwa urongu ya iguru tari tama uhumbwo nguo njeru ukamurio riu Ngai amera atiriri ti pastor ni Ngai uramera 29 verse number 5 Jehova munene wa ita no ngigua verse number 4 muta Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekwira andu othe aria matahirwo o acio ndatumire matahwo matwaro Babuloni marutitwo Jerusalemu ni mundu mutahe na reci kwi mundu mutahe thaici kwi mundu mutahe nginya meciria tondu akira recirora nyumba ikuhingwo mwico wa mweri cio mundu mutahe he mundu mutahe to ni aramenya he mwana murwaru na ni arenda mbia kana mbera mbia marenda cia guthie India cio ni mundu mutahe nginya ngoro na meciria ona kanitha ukihunjio meciria ni matahe gutahwo ugathi ugathi captive kimwiri no uthie njera ni kuri mundu ikaragwo ithari ni mundu mutahe ni undu mathono makwa kurigiciirie nyukwa gicagi mwaro wa nyukwa sister brother ciaku mathina maria makwerekeire kwi mutahe meciria Ngai agakwira ona wina depression tondu depression no gutahwo ugatahwo thayo waku ugathie Ngai akoiga atiriri munene wa ita ekuga atiriri kuri inyue mwatahirwo verse number 5 wiyakire nyumba ndikumwakira na mutigwakira mundu ungi ni inyue mugwaka ko Ngai ndaroka na ihenya guturuta thiini wa nguo ino ya mwiri o hau wina thina mundu akithie njera yeragwo undu wa mbere ni gwitikira wi muohe ungia na ndinawe ni ugukua ungiamba gwitikira ni uhonaga na ihenya forgiving oneself is the first step towards self acceptance ukamenya ndamecire ndathire kuna ndathire gaf ndatumire mbeca my sister makiria na makinina na ruto ni ndoka ari gwika atia
Guthingore kambuni na ndimoria atiriri ingeigithia atia gatiri handu hana tondu ni kuri Ngai wa thabari ya keri ni kuri Ngai wa ihinda ria keri ni kuri Ngai weruhagia kirikaniro na tokira kia matuini ona kia mwiri-ini uyu he is God in the valleys and on the mountains ni Ngai kuria matuini na guku turi tondu ndatunywo kihoto tondu nie muthuri wakwa ni athinikanirie na ngitunywo tiri na kigurana ri ngiaga kundu ingithie ri to muthuri wakwa ni akuire ri na wetoka ati ndikuthie matana tiri kuria ndahikite maitu witu nyaciara wakwa akinyingata ngirago ndi wakero gituna indoraga murio ngiumagara na barabara ngwite muhiriga na makiwa nginya ciana icio nacietera umaraya na ni cia muthuri wakwa na uria ungindetera rungu rwa tiri biti 3 ni athie thabari tari na uhoro wa gucoka njiki atia wi thiini wa distress koya maguru kaurira baruthi ukamwira baruthi haria ndakinya ni ndomatha ciana ni irathoma ndina 50,000 ni haingi cigirira cihana tari matumbi maturike nigetha rucio ndikarathi kwa mundu mehike kwi mundu itendete nigetha he mugunda tondu mundu ina kindu muhuko ni ari bargaining power niguo ni ari bargaining hinya waku gaikanasha that's true ko mundu kagacaria gatiri na he ndu ndurajugaga taru nie me am the only son of my father na ndurajugaga na njuri ajirorera ni ndurajugaga nie ndigathi mugunda wa my father niguo acha reke Ngai ahe wakwa aguka monaga migunda hindi ya emergency na ti acio mama heaga nio mathukumaga ona we umagara ni ugacarie kindu ni ndi wa Ngai wa Ibrahimu uraire Ibrahimu uma kwa Tera gwitu ni kwega muthene wa kanitha no Ngai ara Ibrahimu uma kwa Tera uru kwa Kalidei nyumba yari ya kirumi nigetha nguhire kundu gwaku nigetha ugathi gutuika nigetha mundu ndakana kuinire niyo wa gwakire no wakuheire gutire kindu kimwago ta kindu kina thithino yaku na kirathimo kia Ngai undu ucio wina Ngai na kio tukitera maguta na thanju ici na miano ino nigetha tweke kaundu tondu wa indo ciaku ona hinya wa Ngai na aria marathikiriria nigetha rucio rigicokango Ngai akunengere ngirisha ku 3 550 igana rimwe uthii urie ingiigirira ha ni tondu ni Ngai uratwira wiyakire nyumba cia kaurera iguru etitiri-ini ukwamba kuruta tiri ku Ngai ni aramenya ni wenda gwaka ni egukuhe wiyakire nyumba na muciture tondu mundu wakite nyumba ndakuaga waka nyumba na gwitikia Ngai no gacitura no waka na gethaga thago ohaga rinto gakua irugoragio rucio ukwite umuthi no waka na witikio ati Ngai ni atwira twake tuciture we mwene muheani uturo niga wiyakire nyumba na muciture ninge murime migunda yumite ku so wena mugunda wa gwaka na wa kurima ndukanaheria ati haitu mugunda hana rurimite gwitu Murang'a kwina kundu kwina migunda ta guku ninde wa Murang'a na gutire migunda igana rurimi no ni tigarite kundu no aigua ninge murime migunda mucoke murie maciaro mayo wona wetikira ku occupy Ngai ndakare kogakua gutire mutumia wi hawa akorwo wina murume magieke magiaka nyumba iyo mutumia ucio agakua ituru mutumia mugeni Ngai ni akagire ogakua tondu mariko mega Ngai ndanyururagio kiria mundu handaga ni akagetha ndugirio hande nyumba waga kumitura ri Ngai agatukaria nyururio iguru ni rigaconoka to Ngai ni akuhenirie hau no wera Ngai ndanyururagio muhandi ni akagetha gikage oguo tengero hande tengero hande thecera handu uge hani hakwa ona reke ngwire ngumakie he kaundu my father ekaga na rikagedagia muno gako occupy akorwo wiko ngirigaca muno kuria kwa research na niko hindi kwagire na kindu gitagwo the golden handshake na golden handshake ya neneha muno ri ni mambie kurituika layoff ni tondu kambuni ni raremwo ni kumariha mbia ciao riu kiria mekire mabangire kamupango keho andu maheo mbia citagwo golden handshake early retirement kana waba milioni 2 milioni 5 milioni 10 oire kunengera kurikana na job group yaku uhure weru nigetha manyihanyihie workload payload to ni nene muno wage load my father tonde ndakuheo torera ciana thomithagia ri na ndarithika hai hindi yo ri riu kiri ekire agicanuka amekire sure every month he is servicing alone kogathia karoni kakwa kundihira college kagithi guthiririkira akoera my sister kagithi guthiririkira akoya ke araigirira handu hana ndungiririswo tondu riu ri waririswo ni responsibility ya kambuni kurikia maundu mariku akira yani akioccupy araimire kwena 60 na mathia na 50 we no kuhiga hindi ciothe waigirira tubutagwo ona guku thi igirira handu Ngai ndakare kothi Ngai ndakare kothi ako mundu ina mwiri na thakame
waigirira mbio go ndangĩruta wĩra ona gũkũ thĩ wakora mwana mũthĩni mũhe gĩa kũrĩa waku ndũgakua tiga kĩhoya tondũ thirĩ wa kũheana nĩ warĩhire na kwene hey kuona ũguo tona mĩgũnda teno weciria kanyamũ gaku we tangĩinaga rwagai umwĩrage niĩ ndĩna ciringi 14 nĩ mwaga deposit ya 14 bob mako yako gũrũkaga ambanĩrĩriai hau mũndũ wetagĩra kũgĩa mbia agũrane atũraga ũguo atarĩ kĩndũ atarĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ wanagũrana gũtonga reke ngwĩre barũthi Ngai nĩakũrathimĩte ta njĩra nĩkĩ wagũrire nĩ kũigithia mbia in this life nĩ ndina milioni 9 ngĩthiĩ ngĩgũra BMW X6 ya maratathi iria ciatigarire 2 ngĩthiĩ ngĩka ũndũ gũtirĩ ona rĩrĩa ũkagĩa nacio ũngĩtara kĩambĩrĩria wambĩrĩrio tarĩ maandĩko ma Ngai matwĩraga matigari ma Isiraeli na Juda na ciana cia kĩrĩkanĩro to arĩa amwĩrĩ-inĩ Isiraeli na Juda nĩ arĩa maciĩtwo na kĩrĩkanĩro nĩ Ngai matigari ma Isiraeli na Juda mambagia na thĩ marorete na igũrũ mambagia ruo-inĩ makarikia gũkena-inĩ mambagia mbara-inĩ makarikia thayũ-inĩ mambagia thĩna-inĩ makarikia ũtonga-inĩ twambagia tũtarĩ marĩtwa tũkarikia twĩna marĩtwa ũguo nĩguo matigari mekaga Ngai witũ nĩ Ngai wa kwambia thĩ na kwambatĩra o harĩa ũrĩ start low start humble. God will never allow you to despise the days of your humble beginnings. Ngai ndakareko kanyararo kana kanyararithia matukũ maku ma wagi nĩ agoka tondũ mwambĩrĩria wa wĩra mwega nĩ agoka kũrĩkia caria handũ igĩrĩra kĩndũ okorwo nĩ mũtumia ũrenda thiĩ woe ona tũkĩgũrana tukona mbeca nyingĩ nĩ 10,000 ũkaigĩrĩra ũkona no ũhote kũrĩha nyũmba na reke ngwĩre ũndũ ũmakagia nda ũngiuma nyũmba ya 10,000 ũthiĩ ya 100 mano ikonekana ũngiuma nyũmba ya 100 ũthiĩ ya 3,000 97 ndũgaciona ũngĩte mũkaguo na ciana nĩgetha ũrĩa agenya mohũne no ũkararĩra Ngai aheanaga cia arĩa mekuo jitume itajipa na nĩkĩo mũthĩ ũngĩhikania kaĩ gũthire atĩa ũngĩhikania atĩ uge ndĩrenda kũhikania tondũ no ndĩna 5 kana 10 ũndũ no hotaga kũrĩha nyũmba ona tũtikwamba kũgĩa kana ka mbere tũgũthe mĩaka ta 2 Ngai akarehaga tondũ already nĩ ũriskira kwa nĩ ũguo wa occupy na Ngai na mũndũ riska atĩrĩrĩ imondo cio ciarĩ cionje rĩ ĩkũndĩte no yuma yuma naku cekinye handũ ikiona twaikara haha na nĩkũgire na ng'aragu Isiraeli na twĩ na mango nĩ tũgũkua na twathiĩ kũrĩa gwa thũ citũ no tũragĩrwo kuo but I'm telling you invest ndũgetigĩre kũ risk by the way Ngai wa kũ risk faith and hope the risk taking if death is the only option seek for a noble departure aikona mũhaka ũrĩ kua gĩa gĩtĩo handũ ha gũkua wĩ bega kua wakĩte nyũmba ĩkaregera rinto kua wĩna kĩo ũrarĩha kua wĩna mũtumia wĩnake ũgeretie Ngai nĩ akora nĩ wageretie igũrũ nĩ ũrĩgaconoka niona ngĩthiĩ na gũkũ Nyĩrĩ ndiũĩ mũndũ witũ kuo ndathire ngĩambia kũina hau na ndũĩrĩire mwathani Sunday ĩmwe ngĩthiĩ kũrania na andũ 200 ndangĩrigwo kũmatwara kuo jitume itajipa nĩendaga Ngai wathiĩ Ibrahimu wĩthiĩ gũthiĩ kũ wethiĩ we nĩkĩ we akĩni heanaga magara tiga kwenderio guoya na wende ũndũ kaũgũre mbia icio cia kũgũra guoya rĩ gũra kĩea na ũgũre ngari na ũgũre kĩndũ kĩngĩ nĩ mwafo by the way gũtirĩ mũndũ ataboda kũgũra guoya na indo nginya ndũgeta kũgũra nginya ngacigo ya kũmira nĩ imondo icio atĩrĩrĩ twaikara haha tũkue twatonya no tũkue no rĩko twaikara haha nĩ tũgũkua na twatonya tũkue rĩ makĩambia kũwĩ marĩ kĩhingo-inĩ nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩega handũ ha gũkuĩra andũ-inĩ aitũ gĩkuũ gĩconoko rĩ tũtikwĩre gwa thũ tondũ mũndũ ũrĩa ũkuagĩra gwa thũ nĩ mũjeshi rĩu nĩ makandĩkwo in the chronicles of the great thĩinĩ wa mabuku na matabu ma andũ arĩa maigweta nĩ hakeragwo nĩ harĩ cionje cia kwĩrĩire ho nĩ makandĩkwo in the heroes corner ũndũ wothe nĩ kwambĩrĩrio tarĩ kĩndũ kũrĩ mũndũ wĩ haha nĩ kĩonje oro ũguo ngĩti-inĩ nĩ mũingate nĩ mũka nĩ mũingate nĩ mũrũme nĩ mũingate nĩ randirodi nĩ mũingate nĩ kanitha nĩ mũingate nĩ anything you are so grounded ona ũrĩa kĩonje oro ũguo handũ ha gũcoka gĩcagi kwa nyũkwa umbaga ũgacaria gatĩri gaku thiĩ gwa thũ thiĩ kwa andũ matarĩ anyu thiĩ kwa rũrĩrĩ rũgeni we nĩ kũrĩ mũndũ warĩ akarathimĩrwo kwene ta Jakubu ta Jusufu kwa ndarĩ na rwĩga no rĩrĩa acomokire agĩthiĩ Misiri agĩthiĩ gũtuĩka prime minister tũrotendekete hau umaga arathiĩ ngabu andũ nĩ marakua thiĩ ũgatuĩka arĩa maratigwo no tĩri ũkahota kũrathiĩ ngabu yes caria handũ haku igĩrĩra God is a sure bet yogo nĩ kĩanenehera ndarĩ horo kũoccupy kĩonete na mwana ũcio ndarĩ horo kũoccupy nĩ kũregera ho na kuonania nĩ haku by the way njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndĩraga andũ kanitha-inĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo value addition ndũkanetere kĩndũ kĩandĩtwo value add value yourself nĩwataga tũkerĩte ũguo
ugo hana tengera muno uke uhandi vario amo ni kwenda kweta ndikweta tondu ndari hira ndivati ora taguo athire ha bypass akambia gutinagia tunyama akiendagia twa choma akambia kaundu ndaimite hanyiri gutinagia ugo tumahu ikengeto oguo tubaru matu makaheo atumia gerimana ndo cia atumia ikengeto na kina thuri bagathie nyama ikiganwo oro uguo rwambo rwanda oha kurira gatagatĩ makihetoka magithia aroi magicokaga makimenya mundu ucio na makimwenda umuthi hetanagio nake na opposite ni ha munene urariho na titanagio nake to tibia ikujituma tu ikujituma hii life ni kujituma ucio no hetanagio na gukungero hetanagio nake na nĩ makĩrĩa nyama ona thaa ici bypass ona tiga ũguo ona bengi ĩrĩa ĩ hau ũgĩthiĩ Google Maps ĩtagwo bengi na Kamakis no ndũrĩ bani ona ũngĩkũgia mbeca atĩa ĩrio yo ona wige mũkawa mũnene gũkĩra ũcio wĩtaragio nake nĩ hagũrĩ mũkawa hakĩna tiga ũguo nginya ciheana mĩgũnda ciendagio na rĩtwa rĩake ĩtarĩ brand ambassador may God make you a brand nginya kũrĩhwo mũndũ ewe mũndũ ũyũ kũrĩhwo nginya mbia itarahe kohoro bengi yoka nĩ meneki branch ya Kamakis wewe etagĩrĩra andũ magetũma nĩũgetanagio nao jitume itajipa ukatha ici wĩingĩre handũ wake handũ hakwa haĩrĩtwo handũ tũhetaga Jopa tukahetaga barozi wa thayu ta imagine kwĩta barozi wa thayu na rĩu rĩtwa rĩa nginya rĩa Ngai ona ũgũrũkaga by the way mũthuri ũyũ gũka are you even normal oimĩte kũu kwa gũkũ ti barozi wa thayu nĩ rĩtwa rĩaku ya mũrũ wa Ngai he is a prince of peace and ambassador of peace na nĩ rĩakwĩta ũguo andũ arĩa managia nyũmba rungu rwaku ya rogoco tiwe nĩ tondũ kĩrĩa wĩte nĩgĩtagwo mũrĩithi na gĩthweri nĩkĩ si mchungaji mlinzi mũrĩithi rĩ etagwo mchungaji yetiguo kũu nĩ ũkĩnjĩta gĩthweri ũkĩnjĩta atĩa mchungaji mũrĩithi no mchungaji tondũ mũrĩithi ngĩgĩta mchungaji yeni nĩguo rĩu ndagĩta barothi wa thayu harĩa waingĩra andũ nĩ makenaga no mũndũ akaigua niĩ gwakwa ndatũraga ndugaga na ngĩo nginya barothi rĩ yokire tũkĩaka nyũmba ona maria ũrĩo nĩwe ndugaga nĩ niĩ ndugaga nĩ Ngai arogocwo tondũ wona weka wega Ngai nĩakagocerwo ho na kĩrĩa weĩta Ngai nĩagagĩka because you occupied the name ngĩoccupy kwa mũrĩithi ndaheana ũhoro Ngai nĩarekaga tuona itarĩ mũndũ mũthomu mũno ndaria ũkona mbũthĩ igĩrĩ ũkahũnĩra ho nĩgetha rĩtwa mũrĩithi rĩrĩithie ngahunaga matũ na ngoro ciĩra manjiguaga ona wetha ici wĩtũme handũ ũkahae value addition iria rĩa tũnyuaga rĩa ng'ombe ingĩkĩra iria mũndũ ũheaga iria Nyĩrĩ mwana wakwa wĩtagwo Saimo anjĩkĩra chupa ya iria teno ndaikia ngari mbuti nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ngĩkinya Kĩbingoti nĩkwambĩte kũmata ngĩkinya gwakwa Nairobi ndĩrĩruge iria rĩcamũke rĩkathũka narĩo rĩgathũka nĩkĩ tondũ wa ũrugarĩ iria rĩu ũngĩrĩka value addition ũrĩte yogurt nĩrĩkaga wiki igĩrĩ kana mweri kana mara nĩrĩkaga mweri rĩho ũngĩrĩka kĩndũ gũthondeka kĩndũ ta cream rĩhũraga mĩeri 6 bata no value addition add shelf life no nyita kau value addition yongagĩra shelf life kĩndũ kĩ expire nginya thabibũ grapes ũgũraga rũcinĩ yahĩa nĩ riũa thaa 5 wamĩrĩa ĩcama gĩko no ĩngĩthiĩ hihwo ĩthondeke mvinyo ndeto ĩno ĩhĩe Ngai arogocwo ĩrindwo ĩruge nogoke nyama nĩ no gũtiga nginya video wĩikare handũ hega ũkĩmĩnyua ona ũkĩhingaraga ũguo na nginya nyamũ ĩyo gathi kandĩkwo atĩ nginya atĩ yathondeketwo ĩna 16 years koguo value addition ĩtũmaga kĩndũ gĩikare nginya gatũma andũ maikare me square ndenda kuga atĩa nĩ ũndũ wa value addition ya grapes yetwo wine ĩkagĩa na shelf life handũ ha kũ expire grapes nĩ ci expire no wine nĩ kũmachua with time o ũrĩa ĩratũra ĩkahĩa koguo value addition ĩtũmaga wagĩre watũra handũ expire iria rĩgathũka ice cream ĩgatũra mĩeri mĩigana ũna tondũ value addition ona we thaa ici wĩ mũthĩni thaa ici na kĩo wĩ mũthĩni nĩ ũgũkua nginya mũrimũ na thĩni kĩo mĩrimũ ya wana ndiraharwo kũimba nda na Saitani no funny gĩũtũndira gũtahĩka kwa ũkathi ũkarĩa ngima na rĩngĩ wathiĩ gĩcagi kwanyu kwa tũrĩte
nginya Mugai ritwa rihana nginya mundu ngikuraga culprit terrorist criminal offense Mugai Pasti dia dia darolete budorebe darolebe weja tagui hotu kata gui hede ariwa ba kuri reke toreme orwaraga Ngai gakore muri muteyo matiui reke gwire there is no digital poverty nigetha umerigie yo Ngai arakwira undu uyu ni ndirakuona ni kwenda guteithia no ni kuri maundu itaga gwikira ngurie maruthi gutire mundu terete gwakiro nyumba gutire mundu terete guteithio niki murega tumuciarire niko njakira nyumba niko horera nguo niko limira mugunda niko kurimira ona mugunda ni kurima ona ni gutemega miti ona ni gwatura mbao no hakinya ni guciara matira guteithio guciara nikwenda guciarithirie au ndingioja atiriri oguo reha guciarithirio mukaguo ni mundu ungi rega maundu mothe nigetha kiria gigaciaro giakona DNA yaku oh my god andu value addition ni yaga mundu ona ati ndagura haha njoke njake mukawa kana nyumba cikambia ku attract audience andu aria angi makonanga handu haria ni hakoima mbeca twenderie nino huje ndugamite mukora mugwiki nino ndugamite mundu kamera ekire kana thi thutha wake ndio yagera selfie ni kuri oni horo uyu ndimuri uni horo uyu brother atiriri nigetha wa understand ora maundu mathiaga cita dynamic handu ungi hae value gwira kaundu ni ndi wa Gatanga undu ta ukihumbu-ini mwena wa Murang'a let me shock you mugunda Gatanga eke imwe ungikora mbeca nyingi muno inyi mura migunda Gatanga na hau rugongo thitu ndakaine na kuu eke imwe ni milioni cigana ita muno ithatu niguo nginya ruo waiguia ruo ithatu roria muthuri ndona handu ano anjira imwe koja cameraman na kura jako ya milioni ithatu Ngai kwina thumu kwina tiri muthaka muno red soil kwina ithaka ciku tuitaga thumu wa nguku na kila kitu turucio nginya wetha ni njega tiri munoru munoru muno na ni hakuhi na tauri nginya Thika koja Gatanga ethini wa metropolis ya Nairobi tondu ukambatara bubu sti Jogoo ni hau rugongo ko twi Nairobi ithui turi wazaliwa udamakia Gatanga yo ima milioni ithatu eke imwe tajira eke imwe Parkland yumaga atia milioni magana matatu ya matano a full 1 acre reke tugeci ugo ndikwenda munduire muno ndikita ndi njuri horo wa muoyo-ini now no ndira occupy guku aikoro gwito reke tugeci magana matatu oko ndokie nginya milioni magana matano reke tugeci ni gwake Gatanga na Parkland ri niko kunoru Gatanga rero ni mahiga mekuo na siweji gutikendo nginya tiri wa kuhanda mboga uthikitwo maratathi cuma nginya andu aku nginya ngoma ciothe tiri wa kuhanda ihua ukaga na ndo no uhoira ugirite Gatanga ihua riu rihando Nairobi rikiendio Gatanga ni 8,000 nino ndimicine na miandu wake Parkland gutire kindu gitagwo intrinsic value gutire real value ya kindu kihanda ku Parkland no ni tondu ni kuriganetie na kindu ukagia value tondu he hakuhi na bengi na ti yaku bengi yani tuheanagio muno he hakuhi na bengi yako gateka advantage ati bengi ya kiro akagia goro riu gike oguo ngienda wega thie Gatanga wake bengi shoti odoko be agie goro thie Gatanga wake bengi na wake bara ona ukienda madivete migunda ati there is a prison no gruke why ni tondu riri kindu kiheagwo value ni migunda mai na indo cikurigicĩrie we mwene ri wihe arata magikuhe value thaici ri caria handu strategic uthie uhathondeke uhatue kindu and by that virtue andu aingi ni makenda kwitania na greatness so the only thing you need to do is kwigwatira until I come auna haha gwa hairige he mundu reitania naho no harĩa hatarĩ hairige ati agitonga kirokire no harĩa hairige uri gitonga fulani gitonga so language itu uri gacenjia ona ye wana ndugia makenete hiu mahiote barabara eno
nigetha mone kä gå coka gä ciarwo tå rä u handå haha nä haringä rä ire må no na nä wona nä handå ä gana atä a kuma beach ä rä a ä haha second row mita 200 matano 200 meters just here må coke mweterere njå ke ngå ithie må kawa haha we å ka we mwene woka haha ukaria gwa atiriri mukawa uyu handu haha haratua ndwathi handu hakwa hakitwo karu kaheigite atiriri hehe turi koragwo riri nuona moshari no ha Montezuma no ha ugithi Murang'a utana kinya Kabati hehe turi mukiro uyu ungi ya Cero Montezuma Cero opposite waroro karigu haka hari space haha no hari kigika mundu atiriri tari ho niki kiari ho tongĩora ta harehirwo nĩ Ngai hakĩigwo thĩ harĩ kĩrũgĩka no kũrĩ andũ matumagwo metherio ka handũ hangĩakoma kũ makaga no ũrĩa ahonire akiuga hagĩtuĩka defined because when the person went there agĩthiĩ na kĩoneki gĩkĩrĩmĩra agĩthiĩ akĩoccupy ũmũthĩ ũyũ mũndũ wothe ogeraga bara ĩyo na arĩa manyua maguta ma Cero tũtimakaga ona akiuma Nyeri ndimakaga ingĩaga Cero barabara nĩ imenyaga itanakinya mũciĩ harĩa ona mũngũrwa kaba ndeng'ere thiũrũrũke ũguo nyue njoke njĩra ya Nairobi thiĩ Nairobi na nĩkĩo kuona ona haha ũkĩingĩra na kamburo kuma bara ona wĩ second row kũrĩ mũndũ ũkũigua ndarenda kũ-occupy kwanja imagine nginya kamburo ici kamburo kamburo ũroka nacio kuma bara ũgoka ũgacoka ũkaigua twĩ second row from the beach na haha ũngĩtuĩria mũkawa ũrĩa twaima wa Riri na very short distance ona ingĩagweta tiga matatũ rĩhĩte kĩrĩa advert rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ biũ kũ-occupy kakwaritũ na nĩkĩo nguga na haha tũrĩ ti handũ othe acha harĩa andũ arĩa Ngai aigĩte mekũ-occupy haha twĩ ihinda rĩao nĩ rĩakinya very true very true na rĩu kĩrĩa hekaga rĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ no ndĩkoragwo thĩinĩ wa maũndũ andũ makoragwo thĩinĩ wamo mũno handũ ta haha first client tondũ hoka hathirĩte ihenya mũno arĩa mekũingĩra ĩtũtiga handũ hataragwo na kĩna rĩu arĩa magoka second rate kana gũthiĩ kũrĩkĩrĩra kana gũthiĩ gũthondeka phase 2 more extend nĩ makagĩa na thĩna wa goro tondũ arĩa marokire o mbere ona nĩguo gũthiaga gũthiaga ũguo tondũ rĩu nĩ mahe handũ kĩndũ gĩtagwo the intrinsic or the true value so I think the best thing na nĩkĩo kuona ona ũcio Kamaki ciagĩũka rĩ hatiarĩ goro hathondeka rĩ hagĩa goro na tondũ na hathondekwo harĩ Kamaki na nĩ hakuhĩ mamwĩre ehere na nyama icio ndũrĩheagwo burĩ ũthore ndĩ handũ goro nĩ tondũ wa nyama irarugwo hau na ndũkaheo na nĩ hakuhĩ mere nginya ũrĩa wetio watũmire hetwo guo ehere mahendi handũ ũngĩ mathondeke kĩndũ kĩngĩ no kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ona korwo no wehere harĩtagwo gũtũ nginya Google Maps ĩhoywo haya na Google Maps ũrore ĩhoywo ũguo rĩu ona wothe ũgathiĩ ũrĩtanagio na gathĩka koguo haha harĩtagwo Jopa Jopa nĩ handũ I love the place nĩ harĩ cico tũtarĩrie Jopa rĩ kamũiria tũingĩrĩte rĩu harĩa tũraingĩra nĩgetha ũhoe twana gũkũ rĩ Jopa nĩ ha Jopa yarĩ handũ igũrũ na rũgano rũrũ rũheanagwo mũno nĩ Petro o hamwe na Paulo na Jopa rĩarĩ icukĩro rĩa meri kũu yarĩ handũ hana beach no handũ hega mũno ta haha tondũ rĩarĩ icukĩro yarĩ towards a beach view towards like a resort beach view yarĩ handũ igũrũ kwa andũ meroragĩra ndiho cia maĩ na therapy yacio ima kũrĩa maĩ-inĩ so it became a metropolis nĩ handũ ha cosmopolitan and metropolitan andũ a ruga ciothe cosmopolitan na andũ a biacara ciothe metropolitan korĩ to mũgũthĩ rĩ hena nginya reri iwanja cia ndege na kĩgĩothe it was a very ideal place tũraha tũkuhĩrĩria ukunda na ndemu cia iwanja cia ndege tũkuhĩrĩirie number 2 ya Jopa tũigua ũndũ wa mbere yeroragĩra iria number 2 yarĩ business hub ĩtagwo metropolis number 3 kwarĩ na andũ a nduka ciothe nduka nĩ ũingĩ wa iruka kuo nĩ multi languages kwete yarĩ cosmopolitan number 4 Jopa nĩ rĩ history njega mũno tondũ ĩ handũ igũrũ ũguo nĩho mũndũ gwĩtwo Ndorokathi kana Tabitha the compassionate kũu rĩtwa Jopa rĩkohana na kũiguanĩra tha na ũhoro wĩgiĩ gũtonga na kũgacĩra tondũ mũndũ wĩtagwo Tabitha nĩ atongetie andũ aingĩ mũno na kũmatumagĩra tũburana arĩa kũu Jopa nĩ atũraga kwendia na Jopa gakĩrĩ Jopa thĩinĩ na hĩndĩ ĩrĩa akuire na gĩtwaro handũ igũrũ mũndũ wĩtwo Tabitha andũ arĩa matumĩirwo tũkuo nĩwe
makiambia ta Gen Z ku protest ucio niguo mugomo wa mbere andu kugomera gikuo na niguo andu makiuga Moi must go niguo bagia ati we want it mando mapambano andu manaria maundu macio mothe no ndire andu mageta ati Tabitha must come, death must go, andu maragomera nginya gikuo nitaguruki reke ngwire hena igero bunia kadeturaga nginya gikuo gikiugera obu gigiconoka gikiura gitiga kia mutahika agicoka muoyo ni undu wa maundu mara mothe mekito kiama kiu kiahaniki hakuhi na Jopa na itondu ria Jopa kia value. From that time it became a place, a metropolis, a cosmopolitan, handu hari ha icukia ria meri overpassing the beach, and above all it was a spiritual retreat place. Ni handu hari na wega wa Ngai tondu niho kiama kia mbere kiaringirwo kia andu kugomera gikuo ni tondu wa giko gikitwo ni mutumia wari mutumia mukoretwo Dorcas. It was a defining moment. Na niho tuikarite na niho ungienda riu nawe ukuhaniria na ciama ta icio tuiga hinya wa ritwa njitagwo muriithi ngarithia ona wethie Jopa yuri tugia na utonga thiri na gitio na Ngai ni akuhe ritwa rikika maundu itangika. Amen. Kora turugame getha tuhoe na turathime kundu guku nigetha itura riri gwitwo Jopa turirathime. Thank you. Nigetha aria makurigwatira koiga ni ku occupy until I come na Gen Z mutigatu ni Scott Gen Z mutigatu ni Scott hindi matigire ku occupy okota kuona basi ya guthomaga ya ku occupy until I come ni ku occupy maundu matwitikiritio ni Ngai oigaga iguru na thĩ nĩ ciake na gũkũ ti gwa caitani nĩ kwa Ngai oigaga matu-inĩ nĩ gwake na gũkũ thĩ nĩ gaturo gake nĩ kwaragirĩtie magũrũ na noyo ĩrĩ Ibrahimu na thikĩrĩria haha mbũthĩ ĩno Ngai akiuga matu-inĩ gĩtĩ gĩakwa na kuo gũkũ thĩ nĩ gaturo ka magũrũ makwa nĩho njigĩte magũrũ akĩra Ibrahimu na harĩa hothe ũkaranga ũkegwatĩra koguo harĩa gĩte magũrũ nĩho amwĩraga ndaiga magũrũ gũkũ thĩ na waranga thĩ ĩno harĩa ũkaranga ũkegwatĩra ũngĩthiĩ bũrũri ũnihunithagio hiũ ũtonye kuo bũrũri ũkagĩa na riri na gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ tũrũgamĩtie magũrũ maitũ haha tũkenda kwambĩrĩria handũ haha na tũhambĩrĩrie na Ngai nĩgetha handũ haha hagatuĩke nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũraga itũra rĩrĩ na nĩgetha tũkinye handũ to haha thĩinĩ bũrũri ũyũ ona matũra marĩa marigicĩirie hinya ũrĩa wĩho ũkahambũkizwo in Jesus name. Amen. Twagathĩrĩria wega waku Ngai we mwega na mwĩhoko wa maroho maitũ Jehova nĩ watwarĩria na njĩra njariĩ mũno nĩ watwarĩria na rũthiomi rũhũthũ mũndũ mũũgĩ na mũndũ mũkĩĩgu nĩ ũhotaga gũteithũra na ciugo nĩgetha ũgunage matũ mao na ngoro cia arĩa makũiguaga. Thabarĩ ĩno tũgĩte ti ya tũhũ tũgĩte kũrehe kiugo gĩaku nĩ tondũ kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Ngai gĩtũragio nĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ twakinyithia magũrũ maitũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na kĩgongona kĩrĩa kĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka ũgĩe na andũ mũthamaki arĩa matũraga mendaga angĩ ngoro ciao no irarĩana nginya thaa ici nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ maũndũ macio meragwo nĩ mambarĩ citũ ithe witũ wa matu-inĩ reke matuĩke nĩo a mbere kwao mũciĩ ũkanagĩa na tĩri ũtarĩ wa kũheo nĩ ithe kana nyina no nĩ tĩri wa mũndũ kwĩgwatĩra nĩgetha akoigaga ti ũũgĩ kana kĩo kana wara nĩ Ngai waheire ng'ũndũ akĩnyonera ha gwaka atambĩte kũhe ha gũthũkia ũcio moke mũthamaki ona kambuni ĩno mũthamaki ona atũria bũrũri ũyũ andũ acio matwendete na matũtuga matatũĩ ndagũthaitha reke ona arĩa megũka haha magĩe na ngoro ĩrĩa ĩtagwo ya Jopa handũ he igũrũ tondũ handũ igũrũ nĩ handũ hega tondũ ho macemanagia makahoya. Ũndũ wa kerĩ growth ya andũ aya moke mathege na mathundũke o ta mũtĩ wa mũmerano nĩgetha matonge ngoro na mĩhuko yao. Ũndũ wa gatatũ mũthamaki watha nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ gĩtikanage bũrũri ũyũ na tondũ nĩ ũkwĩgwatĩra handũ no hatue. I plead with you Heavenly Father that you may help this place to become like Jopa, to help people to come, to become, to go and to be. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Amen. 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 Ukanisha udhuri we haha. We brother mheshimiwa na uta mheshimiwa. Nimukaribishe. Nikuwega story. Nikuwega tukihunduka ri. Mukuhe ndondo kahe hakuhi nake kokoro ngode gatagati na tunajua tũgũthia thabarĩ ũkaraya ri ũndũ ma ndĩkũheagwo kahora haya rĩu ndĩrenda akuhĩrĩria haha nĩgetha tũ anoint kũndũ gũkũ na nĩgetha ũkĩmũkaribishe Jopa we arokĩte gũtegwĩtwo Jopa rĩu oka kwĩ Jopa na nĩ maguta me hinya ĩkorwo
we ku gutireta gwo Jopa maguta makinya ritwa ria cenjia Ngai handu hothe athiaga ni acenjagia ritwa riaho Saũlũ agetwo Paũlũ ni tondũ harĩ na kĩago na kĩrĩkanĩro kũu nĩ tũramenya ũhoro wa maguta na ihaka rĩamo na wega wa maguta nĩ ũmwe maguta hinya kwa mbarĩ ya Gĩkũyũ kana mahinda maitũ ma tene maguta matirĩ mahũthĩrwo kũruma gũtirĩ handũ haitirwo maguta hakĩgaya kĩrumi maguta matirĩ mathemenga maguta matirĩ mahukia maguta matirĩ manina maguta matirĩ mahũthĩrwo kinya nĩ mũũragani kana mũrogi matirĩ mahũthĩra maguta maguta nĩ makũnoria na makũrathima tondũ ngoi manoru imenyagwo na maguta tũkĩaria kĩrathimo gĩkĩ tũhũthagĩra maguta tondũ wa ũndũ ũmwe tũtingĩita thakame haha tondũ tĩri ũgĩitĩkĩrwo nĩ thakame nĩ kũrĩa ũrĩaga tondũ thakame yagĩitĩkĩra tĩri ũgĩaga na kanua ũkarĩrĩra Ngai bũrũri ũcio ũkarumwo thakame ĩhakagwo ithuĩ tũkwĩrwo nĩ Mwathani Jesũ Kristo no tondũ tĩri ndwakuĩrĩirwo wamũranagio na maguta ithuĩ nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai tĩri nĩ maguta tondũ ndũkĩhonokaga nĩgetha maguta maitĩka ũtongoria ũkonekana handũ hau ũkinyagĩre matũ na ngoro ciĩra magatũra bũrũri-inĩ ũcio kũu ndakena mũno nĩ ũndũ twĩ handũ haha na maguta ma Ngai nĩ marĩ hinya wamo na nĩmo twenda gwĩka ũndũ ũcio waituĩka na itanamba kũrathima na nĩ eka wega tigana kau chenio maguta matiracoka namo Nairobi marathirĩra gũkũ Ngai amerite mwathĩnja ngoima mũtigatigie ona ĩrĩa ĩgũtigara kaba mũciĩ ĩthire mũthenya marindũra bũrũri wa ũkombo wa Misiri ũguo matumũka maya mothe reke mathirĩre wĩra-inĩ ũyũ to mathirĩ nĩgetha Ngai onake akĩrehe kĩrathimo akanarehe nuthu akarehe gĩkĩnene so Ngai mwene hinya wothe mũthamaki mũnene tũgũcokeria ngatho tondũ watũhe mũgate waku njĩtĩkĩria na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ tũkĩruta igongona rĩa kũhanda bacon spiritually thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩa atũũri kuo matikanakinye hĩndĩ mwege bũrũri ũcio nĩ ũrĩaga andũ aguo bũrũri ũcio nĩ ũhunithagio hiũ na mũndũ wothe ũtatũmĩtwo nĩ Ngai ndakanahĩtũkĩre haha kũhanda hahũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mbarĩ Isiraeli mathire bũrũri wa Kaanani na mangĩ makiuga atĩ bũrũri ũcio hana no Kalebu na Jefune na Joshua wa Nuni makĩheana ndũmĩrĩri ya ma nĩ bũrũri mũthaka bũrũri wĩna matunda na thandara nĩ bũrũri wĩna thabibũ na nĩ bũrũri Ngai atũnengerete nĩ mwĩhokeku twarũgama tũrĩ haha tũkiugaga ta Kalebu na Joshua wa Nuni tũyũ nĩ bũrũri mwega bũrũri wĩna kĩrĩkanĩro na bũrũri wĩna comfort and peace and tranquility for your own people twakĩrathimithia maguta maya nĩgetha marute wĩra wa ũthĩnjĩri ũrĩa wathanĩtwo nĩwe na magĩtĩka tĩri-inĩ matingĩguna tĩri makaguna arĩa magatũũra kuo maguta maitĩkagĩra mũthĩni agatuĩka gĩtonga maitĩkagĩra mũndũ ngombo agatuĩka mũndũ muohore maitĩkagĩra mũndũ wa tũhũ agatuĩka mũthamaki maitĩkagĩra mũndũ wa tũhũ agatuĩka mũthĩnjĩri Ngai tondũ maguta nĩ marĩ hinya wa ituĩka mũthamaki wa tha na ũndũ wa maĩ maya twatheria bũrũri ũyũ Jehova Ngai nĩgetha angĩkorwo harĩ mũndũ wanoraganĩra gũkũ kana akoragĩrwo kuo matukũ maingĩ mĩaka yathirĩtwo na hĩndĩ ya emergency tene mũthamaki wa tha angĩkorwo harĩ andũ manathundanĩra kana magokanĩrĩra kana magoka makaingĩra haha matengeretio nĩ thirikari makehitha kana manakurarĩra haha magĩaka magĩtemenga mĩtĩ magĩceha magĩtua madabu mũndũ agetema thakame ĩgaitĩka ĩgatũra yaria tĩri-inĩ twatherithia bũrũri ũyũ kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru tũkiumbũraga wĩra wĩ muoyo tĩ onamo maguta maku mũthamaki nĩ mekũruta wĩra wamo thĩinĩ wa tĩri ũyũ kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru twahoya amen nĩngwenda tũthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa bacon nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũrigicĩria njirigo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa kũheana bũrũri ũyũ na nĩ ũheanĩte rũirigo you have given a divine cover na nĩgetha bũrũri ũyũ ndũkanakinye hĩndĩ ũkorwo ũguo nĩ mũrathime no ũrigicĩirio nĩ mbara na magaturumwo mũno kana magĩe na ndũgamano na mũriganio wao ndagũthaitha ũndũ ũcio ndũkanakuonekana aya matikanatuĩkĩre arĩa thĩna na arĩa matikanatuĩkĩre arĩa thĩna na rĩu ningĩ matikanakungithanie mũthamaki nĩgetha matuĩke nĩ rarire kwa neighbor kana akuruhĩte gwakwa nĩ ũndũ wa mbara teyo nĩyo yatũmire mũthenya ũrĩa Elija akuire akĩra Elisha ndagũthaitha ũgetĩkĩra tu gũthiĩ wamũre Jehu atuĩke mũthamaki wa Isiraeli
na Hazaeli atuke muthamaki wa Syria. Giki giatumite wire muthamaki wire Elisha na ni wa Israeli agathure president bururi wene. Kai mundu athura president bururi wene tigo mandiko-ini to ni wendaga Elisha ndakanagie na mbara na bururi wene nigetha kugie thayu ukimera muige ona kwa neighbor ni Hazaeli ugwathana ona ithu twahoya undu umwe urathime bururi uyu nigetha neighbor yao agakora rio Hazaeli mundu amuritwo ni Ngai nigetha heane thayu thini wa Israeli kwendine kwa Ngai Ithe ona Muriu ona Muoyo Mutheru. Amen. Watwathire muthamaki munene undu wigi Israeli na Juda no kiuga ithe witu wa matu-ini ati nyumba ya Daudi ndikaga gitugi ona ndikaga tawa wa gucuria kuo. Twahoya bururi uyu urogia na gitugi na tawa wa gucuria kuo na to ni gugutunya andu a Ngai riria makagia na fellowship guku thiini riria magatungata riria makagia na muriganio andu a thiini ureke maguta maku makamaririria na to maguta ni matuaga mundu muthamaki ciana ciaria magatura guku magatura mari athamaki o hamwe muthamaki na kambuni ino na development yayo ona CEO ona nene yayo ndahoya muthamaki reke gitugi giki kihane kiria gatura nyumba-ini ya Daudi kiria gatumire kwirwo ati jo wa Daudi gutikaga gitugi ona tawa wa gucuria tawa ucio uheage maguta kinya gukie nigetha uhingie thaburi he maguta tawa-ini jakanage nginya gukie kwende-ini kwa Ngai Ithe ona Muriu ona Muoyo Mutheru. Amen. Ningwenda uhe guoko gwaku hawa kwa urio ithe witu wa matu-ini muthamaki munene we mwega na mwihoko wa maroho maitu Jehova twatia ndungata yaku ni tondu waku oria mandite ni tondu waku oria tutite athikiririe ni tondu waku gutire mundu utitwo ni tondu wa mwitio wake na kunyiha gwake nigetha ambe nyumba ino na gituge kia Ngai nyumba ino ni karika bururi wa Jericho igite tondu matiakire na Ngai uria ukawaka akamba muthingi na ciana ciake cia marigithathi na atirihe bururi ucio na gikuo kia mwana wake tondu bururi ucio ndwakitwo na Ngai no aria makire na Ngai ni mahiro kanya ga gutonga tahe muthuri uyu utonga na favor ira imaraga na kuriwe na tondu handshake ni ninaga opposition ona thirikari-ini citu cia bururi riria manageithania opposition ni ninaga ni handshake ndanina ndungata yaku theitu wa matu-ini ona Jopa ino yothe na no the project he has Heavenly Father na undu wa this handshake uramuthengeria every kind of rebellion and opposition aratuka kirathimo nigetha ona moko make oya na iguru akarathima garia magutura bururi uria wa mwihokeire ugika uguo gocio no kumio tondu wake na kambuni utungata ona family ona rucio rwake kwa idini kwa Ngai Ithe ona Muriu na Muoyo Mutheru twahoya tucoke ngatho. Amen. Asante sana ndateka tondu wa horo ucio na I don't think there is anything else to do. Yeah, tucoke haha. Ayaya. Icio gucinyita. Aya. Riu ni igongona ria bata muno ritari mundu ungi ungiriruta ona ndi mumemerekie muno ndingihota kuruta igongona riu ona mwendia wa migunda atia ndangihota kuruta igongona riu koguo ni igongona ria mwanya muno makiria na nirio riatuma handu haha tuhete Jopa. Thank you so much. Jopa Paradise Diani na tui second row from the beach. Second row. Second row ni kuga he mikawa ino iria koragwo etongoretie beach-ini na nirio twi thiini wa second row beach. Riu karibu thiini wa itura ria Jopa na ni itura ria ndikana mari mauga itura ria to Jopa Kenya. Na ni tuthite tuhete maritwa bururi uyu na riu na aria magoka gwaka mikawa minene haha ni makamenya itura ritwa rita Jopa. Very prophetic. Ni gutura rigacirithĩtie miturire ya nginya aria twakora guku nitu ni itura ria Murwo na ria heo ritwa. Wow. Amazing. Koguo thank you so much. Karibu sana CEO. Rigu tunye gako hanini. Good. We acceptance speech. Ndio sasa. Ocio ndio wewe kama unafanya. Thank you muno Reverend Muriithi. Wa mbere njokie ngatho nyumba ya gwĩtĩkĩra
gwitwo ni kambuni ya Mariland nigetha turugurie project ino ya Jopa guku mwena wa Diani na uratuonera mahinda na uretikira guka kurugama na ithuĩ Ngai wa muoyo kurathima gwitikira gwaku tutira kwa na njira huthu tondu ndigwiciria tutire niaga ndira kuona handu hangi mugunda-ini wa kambuni ingi na ngakio undu ucio no ritore wagirire na ngacokia ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira kurugama na kambuni ya Mariland. Andu itu twi gwitagwo Diani na twi project ile iretwo Jopa na retwa Jopa lea heo ni Reverend Muriithi muthenya wa umuthi hari maria tuma namo ona ni wega project ino etwo Jopa ni undu wa itumi itiganite ni tondu nyoe meaning ya kiugo Jopa uria kiminite thiini wa Biblia. Leo tukena ndukata Ngai gukwetagwo baruthi wa thayo ndimeceria guku mwena wa Diani na ni njui wakiona bururi uyu kihana riu kanya othe ndi hakuo gumaitherania ni undu wa Mariland na ni uthirukangite mbura ndi muthiangu ukuitwo kuo ni ndege riu na ndiakaribisha ndungata ino nigetha riri riu turirwa nayo ambia kweheria thabari na kondo na passport ikae tayari na kondo ndo na visa US iko tayari tondu wakijana mari thabari ni nyingi yes koguo mwiroreri ni twagukaribisha thiini wa Jopa na gucokeria ngatho ni nyendete uria uhuga ni nyendete uria uthomithanagia na ndi mukurumiriri kuma tene ngwiraga he kihunjio wahunjire twi handu uthoni yani ni uthoni no wahunjia ngiuga mundu uyu no korwo ndimwi no ndaigua ukigwetangwo we ni ugwetangagwo we ndaigua ukigwetangwo koguo riria wahunjirie ri ona haha uroki riu kumira wega riu andu-ini ri no ndi oigaga mundu uyu ni ndanamuigua akihunjia mutimui ni ndimui twi haha ndaiguire akihunjia na riu mundu amenyekaga tondu anonekana agika kaundu koguo maguta maya ndakimateirio gatenere ona ko tutiamenyania hindi iyo ndire ndite maguta maku. Therefore I would say that muheanire waku wa kiugo ni tofauti muno makiria ngwiciria no nguhe topic na within ndagika ithano ukorwo miithiranitie na kiria kuheana hao kuhana ta uramiwikie mwe mbere koguo thank you so much ona kio kiwahunjia guku ndikwete riria unjitwo kuhunjia Occupy Till I Come ndigukioete na muonere ucio wahunjia naguo dimension iyo so thank you so much and njui andu aya urona haha aya kwanja tane mambe matuma muhothi ndu uhoro ucio namba yaku we by the way ni kweruka mu Reverend no kiugo kiu kirabatara muhothi hai reta namba hapa reke tuhothe 0723 ndukandige thutha yani mutingi hunjiri ukihunjia ta kiu na muikarite uguo mwetereire kanitha hingu Wira mahena namba ya muhothi ri ona mundu ngene ku save ri no yo ya Reverend in fact na ndiramuhe nigetha mu save tondu muheanire ucio wake uguo no mukiugo ameni ungirora comments kuno wathie through comments ici kahora hari kaundu wathoma na tu ndigutura ndimurutaga inyuĩ munyite uria ndiroiga mutiranyita tutari na namba riu 0723 amunya kota password na sio na password pamoyo akathima kile password nyingi muno ne singu kata ihoka wewe mwenyewe na wewe uliatiriri nikituma andu singu ndimu jona ile password just ask yourself haya ni maruta riu we namba 0723 57 52 63 very good ona ngumikira cigire uguo John Dirango yes tazokera 0723 57 52 63 yes John Dirango John Dirango au kipale Letero John Dirango ria the former MP wa kuria Embakasi Central maundu macio bas the former mayor of Nairobi yes ona ni no akahingura project yakwa yaku muthenya umwe na ni no akahingura project yaku muthenya umwe ipo siku thangi muno makiria no ndikane ni warathira tondu iga yaku ugiga yaku riu yakwa yaku
Ndanyita hau. Muhothu wakona wakinya. Ndainukaga. No ega kiugo kiu kia muthenya muthenya kuona uruto na wiho. Tugatige tugutwarana. Tugutwarana. Riu ri na manene kira hau save na beo by the way na ungenda ukia kwa no intire mugunda ona guku by the way tukwendia. Tareke inde mahe kaka undu ndinda ngimera. Wano twatunya na mugunda ucio twaurehe Jopa. Nake uri ukugura ri umenya tha ici mugunda wekirwo grace ya kwendia. Ungiugura waga kwa no intirwo uguikara na grace ya kwendia. Koguo rigwa go kwendia. Ono wendie. Oharite. That is it. Na githikererie ungigura wende wano iturwo buroti yaku ri. Reke guteithie ngwira haha. Kwano itwo ni gukiri sadaka yakuo. Yes. Kwena sadaka yakuo. No tigiti wa kuma Nairobi na guka na ndege na gucoka. Ni Mariradi. Ucio ni wa Mariradi. Menya ucio niguo wagaga muno. No ucio niguo wagaga muno. Kindu utangimarutira ni sacrifice. Sacrifice yo ndingirutanirwo. No gwakinya ni transport. Eno ni ndege ti bathi. Na goro. Ogetha njigua mundu nye gwatira. Buroti thiini wa Jopa. Guku mwena wa Diani. Yes. Na ndingi kwa ndingithura coke. Tondu kuringana na ndona ka environment kau akamukira ri. Ndaigua wega. Haya. Ndiko muthimaga. Undu ucio ngi. Ungigwatira buroti ya Jopa ri. Na wecire kwambia gwaka mikawa ri. Wona waiga deposit ri. Rutha ruturakuhe instant. Wow. Tamahe thiri kega ka Jopa. Ati haha hena nginya thibitari. Haya. Kuma haturi ri. Thibitari ngwiciria iri kindu 150 meters. Is a walking distance. Nigendo 150 meters. Ogrio ni ndaigua biu ni gugutoria. Uteme ihenya. Yokinya. Ungigwa actually thibitari nyumba iria by the way. Thibitari nyumba iria. Iyo ni thibitari. Yes. Butha wayo ri. Hena police post. Yes. Hena police post hau uguo. Na thibitari iyo ri. Ngucio nyona ngari cia ministry ya health cia tukara mara ho uguo. Nene na muno watiriri. Andu aria mekuaga training ri. Na ingianga muno. Thibitari nguciria ira kirathi-ini gia county tondu ni nene na ina arutwo nginya ingi muno. Ona he mundu arateithia akanjira atiriri kana ugia kinyumba hau arutwo mokae gukoma tondu mako mari ingi hwaini makiumira. Ndiramwira tondu universities mekuo ri cigwa kanyumba cia muthemba ucio ni tondu turenda gukona value kana kuona value ya itura riri ria Diani rigikura. Na the surrounding ngo cia na nyumba iria cirako guku no ona nginya kungi tauga ici ti cienyeji nyumba. Ici ti cienyeji. Ugakora nyumba ukona ino ri ino ndio yuno guko iria kuta Kamuru. Eheria Kamuru ukona ya Rwai. Ukona ndege kugithura ito guti space. Ukona ino ri he mundu ira yegemera na Nairobi na kure rugongo. No ni neighbor wajo. Haya hatu kwa hau kule. Eni na kabro. Na kabro kete uguo riu ri uguo niguo kuhana. Yes. So Reverend Murithi karibu sana thiini wa Maryland. Na ithuĩ ri gĩtũmi gĩa tũgwĩte ri nĩ tondũ nĩ twatuire itua atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkendia project ona ĩmwe tũtamĩkĩte dedication nĩgetha tũcoke twenderie andũ aya angĩ. Kwĩna marokaga na offers ciao makĩenda kũrĩha buroti ici in advance atĩ nĩgetha twamĩgũrie ndĩgatuĩka atĩ nĩ gũthira no tũkamera please hold on hola yoro uguo o nginya muthenya uria tukamĩrugũria na nĩ meyũĩ. Ona kwĩna amwe maraugaga no kaĩ tũrendagia chini ya maji tondu rĩrĩ project twarĩkirie tũkamera kwĩna Diani tũtiroya mbeca ciao tũtirĩ mbeca mũndũ tũroete tũrambĩte gũikara ũguo tondu twamenyire thiri ĩmwe ya kũ dedicate mũgũnda mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ithuĩ tũrĩ ageni kũndũ gũkũ na maũndũ nĩ maingĩ no nĩ tũkwenda ũndũ ũmwe tũkĩambia twambie na Ngai tũtwarane na Ngai na tukiuma guku tukarĩkanĩria na Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũkĩrekerana mũno gĩtũmaga tũkorwo na igongano rĩa kũ dedicate na tũka encourage nginya arĩa magũraga mũndũ ũkwenda bado kwa nũitĩrwo buroti yake bado no nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ Ngai nake nĩaroraga ngoro citũ. Koguo twagĩkorwo twĩ itũra-inĩ rĩrĩ na nĩ itũra rĩega nĩ warĩona ũguo ngwĩciria korwo twĩ Nairobi na wetha ĩno rĩ tũngĩra burana no rĩu wetha ĩrĩa ĩ gũkũ ĩno ti heho ĩno ĩtagwo breeze. Hena tofauti ya rũhuho kana heho na breeze. Nairobi kuhana ũũ niĩ nĩ ndĩramenya
oria gwagire na jacket na riera riri ndamenya tutire Nairobi tondu uyu twi Nairobi ko kuhana ogu agikirie jacket tene wa mchomezi riu ri ni mwagirio muno ni mwata wakwa witagwo Sue Ostergaard all the way from Denmark. Sue Ostergaard yakena muno ni Maryland mshirika wakwa kwa Denmark na karamu nyingi kutoka huko. Tumesalimika sana ni mwagirio ni Robert Kimani ekure afisi ya Maryland na wakoragwo China. Okay. Yes. Tumuta Kimani wa China. Kimani wa China. Na riu ri ni baruthi no ngwire atiriri. Yes. Maundu mangi mahaneka thini wa miturire itu ri. Ona ngiuria gwathire atia ri no ndu mauga tarire ukori atiriri. Mugunda ucio ri kana project yo ri wonire atia. Hena andu menda kure tarire makuga atiriri. Mani ni Mungu tu. Unaona? Ni God manze. Andu mauga tarire ru. Not ngiuria ona mutugete nyari gwa atiriri. Wathire atia tugikora twitura tariri Diani kio nikio kiuria kia mbere ambire kuria exactly ati ona ha mbere oigo thiri wamenyire atia hau mbere wamenyire atia hana he mugunda rendio na iria rina haha mbere wamenyire atia haha uguo manze ni God manze tondu riri ugikiuga atia by the way ugikiuga atia nake Ngai atwe guku ri we just occupy twaki occupy tondu riri indo ciothe njega ithiti cia ciana cia Ngai ithiti cia ciana indo ciana ciake yani we occupy koguo andu a Ngai haria hothe muri thiini wa thi twakimura karibuni sana ni tondu Maryland omothe ni twakinya thiini wa Diani. Yes, tushafika tumelandi tuko Diani sasa na karibuni sana. Hiyo ni project ya mbere ya uko tukikinya huko mwena wa Diani tukoto na kundu kungi twakona kule mwena wa Malindi tukathie project ciga nona tukathie Matu tukathie Nyahururu tukathie Rumuti tukathie kundu kuingi tukathie Kajiado no muthenya wa muthi mweri 26 mweri wa kanana 2024 omothe ni rio twaradi thiini wa Diani na project ya Jopa Paradise Diani kabisa. Karibuni sana. Robert Kimani kuma China ruga tera Mr. Maina, he was to go with me at Diani, he must have forgotten. Kimani na maundu marare maingi muno no muire twana maundu maingi ma Diani na mbere kama kindu kihodo Kimani 50 ona ndakigeretie ni ariga tumwe riu wambia kugweta waweta miaka 50 ukagweta wa muyu na kwinesa ni ndo ngigweta ndi wiki ugatugweta tuhana uguo tumanite uguo no menya yo ndo umwe miaka 50 ni kirathimo kuma kwi Ngai no urorete menya ni atiriri uhoe Ngai muno next year ukiuga birthday yakwa ndukanahitania ni kira wandikite muthenya wa ithia birthday kandika 51 ndukanacoke na thutha ndukanacoke ucoke na thutha tondu ni wakwa memaitia manene muno kuria kai mundu ari kunyiha aranyiha no mandoro we maruga atiriri hana 50 imagine uguo ndiana 50 wetha cia Ngai ira cia Ngai. So karibuni sana thiini wa Jopa Paradise guku mwena wa Diani tukamwira uko ndani sana. Alright, yes, good. Riu ri karibuni thiini wa Jopa Paradise Diani atakwira ni second row from the beach kuma barabara maini ri is it 1 minute or 1.5? It's about 2 minutes. About 2 minutes. Yes. No roka kaburo-ini. Na turaga kaburo iguru by the way. Kaburo iguru. Oi rami ukaingira kaburo-ini. Ugacomoka rami ukaingira kaburo-ini. Ugacoka ugoka afu mugondo urangenia hena bara igatagati. Gikarona ngari kirite uguo. By the way mugondo uyu ri. Project ni imwe. No bara igatagati ya thirikari. Bara maini aragerwo ni agera rori. Ere thiete borithi na gathie thibitari. Egeta tata ka Jopa Paradise by the way. Yes. Ona ndo muga ndera broti re utetie barabara. Cia mwena uyu na cia mwena uyu ungi ciothe ihutetie barabara. Yes. Yes. Riu ri tutirendia 50 by 100. Andu akindikania riu. Turendia quarter 100 by 100. Kendo uko occupy. Yes. Occupy wega. Tathikiria wega ngwira barothi. Nigetha igweteke wega. Turendia quarter acre. Yes. Ndugatie kiugo eka. Kuta quarter million. Turendia quarter acre. Ino tondu no na handu akwo mwana ndatiriri ati ndirathire handu mandirariho ngima mbere ma 50. Ni cirahutha. Uga ndirahirwo quarter million. Yeni ndirahirwo quarter million. Sige no ritore wagireire. Million yege na bari ire yari gatene. Igweteke ire yagireire. Yes. Nikuga atiriri wagweta quarter million ni wakuriria million iyo. Wagweta quarter acre ri ugwiriria acre ukite guka. Koguo guko tiro 50 by 100. Yes. None kitu mifarothi. Haya, kuringana haria
project ni riri iyo tore second row ya beach first row ri migunda miremu muno tondu first row koraga irengetona maybe 20 acres nitakuria tu mukawa-ini raini yothe beach front yothe irengetona 20 acres so after first row ri ni hakoragwo na bara o ire tukuone tugerete uguo no riu ukaingira second iyo turi second row na kuma haha guthie haria beach riri ona tungiona kuoko uri gwiciria ni kindu ndaika cigana ni kindu ndaika 3-4 tondu actually ni mita 100 ona cingithie muno ri no aka kilomita 1 kuma haria beach ri 800 yes 800 na nikio raigua twi haha ri hena ka breeze keho actually tika ni mita ri orona haria mbere oguo ri tungirona iria ri clean haha kianda ri yes ndero niho rũĩ rwa Congo rucemanirie na beach niguo rũĩ rwa Congo yes naguo ngai ngiria ngwire ngagutaria baro thiguri nigetha umenye haria turi rĩrĩa tũrĩte holiday gũkũ Diani ri he mũkawa tũikaraga wĩtagwo Southern Palm wathi beach-inĩ ri kĩanda ri hai na ciarĩ private beach cia mĩkawa hai na public beach ya Congo River na Congo River ĩyo ri nĩwe no twatiga haha koguo ĩikũrũka ũguo ri nĩwona hau mũkawa ũcio tuma umenye Southern Palm yuma harĩa kĩanda koguo Congo River hau nĩho ĩthiĩte ĩkaingĩrĩra hau na ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ public beach ĩyo yothe ũguo tiga nĩ mĩtĩ ĩrĩa ri nĩ tũngĩrona iria wega tiga nĩ mĩtĩ ĩrĩa gĩtũmi gĩa gũkorwo tũkĩrenga buroti ici na size ya quarter acre ri nĩ tondũ rĩrĩ rĩu buroti ĩrĩ mita 800 kuma beach-inĩ ri wacoka warenga 50 by 100 ri na andũ arĩa megũka gũkũ mũndũ egũka ake rĩngĩ nĩ tuge nyũmba cia ciĩtagwo atĩa kana no ake mũkawa ri na mũkawa ũyũ ũgũbatara parking ri mũkawa ũyũ ũgũbatara swimming pool ri kana ona oke ake flat Airbnbs ri fully furnished houses yes ri you see tareke ngũrũ ũndũ ũmwe ũngĩthiĩ Runda gũtirĩ buroti ya 50 by 100 yes ũngĩthiĩ Mũthaiga gũtirĩ buroti ya 50 by 100 no ũngĩthiĩ Kayole ni 25 by 50 yes ndio wambie kuona riri tofauti yacio ni mara fiti uzime na eka Kayole 25 by 50 hiyo sio tutakoja ke fiti kwaja ugathie kuria kungi ugathie umoja kuria kungi no wabatana haria rugongo ri ugakora wathie Runda gutire ugakora havaneka Muthaiga ugakora 2 acres wathie Karani ugakora kina tondu o uria wina space nene ri noguo waka kindu kinene no rira ka kindu kinene ri noguo wongagĩrĩra value nene thĩinĩ wa itũra rĩu rĩu gũkũ gũtikĩrĩ kĩndũ gĩtagwo 50 by 100 iyo ni historia for the first time kuma marĩra ndiaciarirwo nĩ twarenga buroti cia quarter acre nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩa cirĩ harĩ iria rĩrĩ for the first time ngĩria twarugũria project ya Diani rita rĩa mbere twĩna mũtungatĩri mũrĩithi rita rĩa mbere twarugũria project ya quarter acre rita rĩa mbere kuma rĩrĩa marĩra ndiambĩrĩirie na mũtungatĩri mwerũ Reverend mũrĩithi rita rĩa mbere ũmũthĩ maũndũ mothe nĩ mega andũ manendia Diani no matirĩ mendia ta haha matirĩ mendia haha ndikani mwanyita ũrĩa ndoiga we have done enough research andũ manendia Diani no matirĩ mendia ta haha tũrĩ yes na manendia nginya raithi makĩria kũringana na harĩa makoragwo makĩendia na size nĩ kĩmendagia by the way tau no uge atĩrĩrĩ ũrendia mirioni 2 na heko ndaigũte kwendagio mirioni 1 50 by 100 ĩno ti 50 by 100 ĩno nĩ quarter acre yes no nĩ akĩendio mirioni 1 na mirioni 2 rĩ menya nĩ ha yes menya language no ĩ Konza language no ĩ Matu there's difference between nĩ kuma Matu gũthiĩ ha nĩ kuma Diani kana Ukunda gũthiĩ ha nĩ kuma beach-inĩ na menya gũkũ kwĩna factors nyingĩ kwĩna kuma Diani kuma Ukunda airport kuma beach-inĩ that's it rĩu tũgakĩroka barũthi rĩ gĩtũtigĩokire na ndege tũkire nayo nginya gũkũ Diani
koguo tikuga atĩ wĩ Nairobi kana ũngiuma kũrĩa ũrauma rĩ atĩ no nginya ũke na mbathi kana kĩ no rĩha ndege wĩrehe nginya kũrĩkũ gũkũ na kuma rĩu harĩa tũigĩirwo rĩ no gĩtina rũgongo Uinukaga gwaku na ndege ũkĩinukaga gwaku na ndege rĩu rĩ maũndũ macio mothe rĩ makorwo me maũndũ mega na maũndũ merũ na tondũ nĩkĩo kwĩna andũ matũraga meriragĩria no reke ngwĩre he maũndũ marĩa andũ aingĩ meriragĩria rĩ na nĩkĩo wonaga nginya itonga ona arĩa me thirikari-inĩ wona magĩa na tũbeca tũingĩha wega rĩ ũiguaga Nyarĩ mũciĩ Mombatha Nyarĩ mũciĩ Diani Nyarĩ mũciĩ Lamu Nyarĩ mũciĩ Malindi nĩguo ũiguaga ona kuhana rĩ wetekana atĩa matagũrĩte mũciĩ hakuhĩ na iria matigua maiganĩrĩte rĩu rĩ rĩu kwĩna heho Nairobi rĩ oka gũkũ ona ũkora weekend rĩ nĩwona akĩrona gũkũ mũkana gũkũ kĩanda ũguo yes rĩu rĩ tondũ andũ nĩmanarĩrĩria ũhoro ũcio wa atĩ Mombatha Diani na kũrĩa kũngĩ ithuĩ tũramũhe kamwanya ga gũkorwo no ũtuĩke part ya arĩa maugaga ndĩ mũgũnda kũrĩa Mombatha nĩyo maugaga atĩ Diani Malindi Lamu Mombatha magwĩtagwo Mombatha maugaga nĩ Mombatha maugaga nĩ gĩcũa-inĩ kũu guothe ũguo rĩu ũkĩona chance ya gũkĩgĩa mburoti kana gwaka gũkũ mwena wa Diani na rĩu eko waneciria hihi no wake nyũmba yaku ya retire waneciria no wake mũkawa no wake Airbnb kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria rĩ this is the place to be nĩ ũguo no wĩigĩmea this is the place to be yes rĩu rĩ ngũmwĩra atĩ andũ a Ngai akorwo gwĩ kũndũ no methĩ no ũrĩmera mbei akorwo gwĩ kũndũ gũceragwo nĩ agendi thĩinĩ wa Coastal Region na njĩra nene nĩ Diani tondũ gũkũ marĩaga ũgendi gũkũ gũtirĩ cash crop ĩngĩ gũkũ gũtihana ta Mombatha gũkũ gũtihana Malindi gũkũ marĩaga ũgendi gũkũ hana Zanzibar koguo rĩ tarĩu na andũ aingĩ kengĩhota tu tũgũthiĩte Leopard kwa hiyo ira ngĩaria na one of guest ndĩrahost ũroka kuma ndikane Germany arangweteire Leopard koguo rĩrĩa tũthire kũingĩra rĩ ithuĩ tũkĩte Southern Palm aranjĩrire okĩnje Leopard university nĩngũmwĩra atĩrĩrĩ tũrarithi ũhoro wa Leopard hwaĩ na kaĩ tũthiĩ tũingĩrĩte kuo tũrakĩmenya nĩguo tũingĩrĩte na that means agendi aingĩ arĩa moimaga nja ya bũrũri aingĩ mendaga gũka Diani na tondũ gũtuĩkaga Diani rĩ nĩkuo kwĩ beach iria njega mũno he kamũthanga keho gasoft korwo nĩ ũcũthĩrĩirie harĩa tuma rĩ kũrĩa ciana igũthakagĩra harĩa hakuhĩ na iria rĩ kamũthanga kau soft nĩ gakoragwo kaingĩ gũkũ unlike beach iria ingĩ koguo Diani kwĩ beach thaka mũno makĩria na rĩu koguo mũndũ wothe ũraigua tũkĩaria ũhoro wa Diani ndikũrathire na kaũndũ kangĩ ga andũ moka gũkũ especially Africans rĩ matirenda mũno gũthiĩ mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene marenda mũno Airbnb why because you can do everything nĩ ũkũruga na wĩke na wega wa Airbnb by the way tondũ ingĩ maticiũĩ rĩ ĩkoragwo ĩ mũciĩ ta waku nĩ toguo umire gwaku Nairobi nĩ mũciĩ wĩna indo cio koguo nĩ ũkũingĩra na wĩrugĩre na ũkome okuo ĩyo nĩyo Airbnb rĩu koguo rĩ Diani nĩ gũcenjetie andũ makambia gwaka Airbnb tukiuga twĩ second row from the beach it means no ũke wake haha nyũmba mũciĩ mũthaka mũno makĩria we agoka ũikara nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno makĩtio ũguo nginya arata akwa makĩtio ũguo nginya Mombatha we agokaga rĩrĩa ũratua gũka ndũngĩkomborithia mũndũ no rĩrĩa ũtaroka rĩ ũgakinya akame advertise online such that nginya athũngũ mangĩo matikwenda gũikara mĩkawa rĩ no mokae magaikara kuma gakombora no wake nginya standard room yaku ya 3 bedroom kana 4 bedroom ĩkorwo ĩna thatu atua ũkomborithia pa night no ũrĩhagia 20 kana 30 which is possible koguo we waraigithia haha nĩngwenda gũkũhingũra meciria tondũ andũ ta Jackie Duncan marĩ haha Mombatha nĩ marĩũkaga magakwamũkĩra magakũrehe nginya gũkũ no gĩtheke Jackie Duncan koguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa ũngĩka gũkũ Diani naguo thogora rĩ hapo ndio tupo sasa naguo thogora yes rĩu betereire thogora nĩtũramũtwarĩte kĩrathi rĩrĩa twĩrĩga rĩera-inĩ na tũkĩona ũrĩa mũraiga gwĩkwo atĩ kaũndũ karĩa mũronire ndekwo atĩrĩ twambĩte kũmũtwara kĩrathi fulani we naguo thogora nĩ ciringi njiguĩte wambĩtie na ciringi $2.30 na $1 barothi ya andũ ahĩtia tuga atĩrĩrĩ kĩrũ gĩkaheagwo ũritũ ũrĩa wĩ wakĩo rĩu ũkiuga ciringi marĩcia no ũkorwo ciringi magana ngiri magana
Na niwe he mundu ugitakinya milioni 7.5 Padesi yaka di convert na dola. Ita tamaya ka umwaka ta convert no merele tia dola mabio kama matho mao Ay kedi convert na dola tugone. Iroka dola ngiri 15 na magana matatu maite 4 $15,000 ndio itakuwa dollars. Dola ngiri 15 ndira ndijuga rire kana me akomenya ni mbia cigana icio na Kenya. Turendia dola ngiri 15 na magana matatu maite 4. Kautie kaicianyi hawe dola 50,000 only. 50,000 only. Kwa na turaheana 50,000 only. Dollars. Dollars. Na dola Kenya kinya takeru. Wandate. 15,393 dollars. Yes. Tamaka $15,000 384. Sherehe turakwenderia kundu guku quarter acre. James getha igari very sharp. No kone accountant umana riri akakirita metha iguru ndio kwa wewe ndio ndio gwena nginya tauke yari ni mari to calculator twao unique data hala ta akanyu ka kaida kama thima kaida. Yes. Ndio ugo niguo gukiri dola ngiri 15 na magana matatu ma 84 niguo turendia Jopa Paradise Diani quarter acre. Leo gethikiriria ni 2 million hari quarter ukaiga deposit ya ngiri magana meri balance akowe mundu wa cash ri tukugane mieri 3. Yes. Akowe wa installment ri tukugane 2.1 urihe na mieri 6. Oh yes. Kogo thogora maita maigana meri no deposit ni imwe deposit ni ngiri magana meri. Yes. No akowe wa cash urike mieri 3. Yes. Akowe installment urike mieri 6. Uamuzi ni wako. Good. Teresia Guthera James Githaiga ni mane milioni 2 kuri mundu wa cash urihe na mieri 3 installment 2.1 urihe na mieri 6. Thogora ucio ni inclusive of title deed, inclusive of investors day, everything. Riu kama tugioka investors day guku ri no menya ti andu aingi ni tanga ituriega ari twakega ni tanga cia Diani. By the way take gwira tiriri nuona mundu urafodi kugura plot ya guku muru jo ndarabatara guka acoke aroke kuinuka muthenya aoke na inuke ni abatara ku relax. Oh yes. Atiriri in fact he kindu kimwe geka tondu investors ya kundu guku matigako mari aingi gwiciria no mabange o menyewe twoka twarikia ri mecagurie kwe mundu agiti we mundu agakwa bangite atio guka investors day ni anoke na family metiga mukawa mere ndaguthuka na ha kidogo okay arikangie yacoke athie na mbere na vacation ni kumera atiriri ithuiri ithuĩ tũkamabango ũrĩa magakinya gũkũ no ũngĩkorwo nĩ ũraigua bibiũ no wenda gũka gũkũ ũikare thikũ cigana ũna rĩ ũtwĩre mbere hanini tũkũbange ĩni tũkũbange rĩu wekĩre tũgwĩka rĩ tũkũrĩ na andũ mũkama gũtũmĩra invoice no ũgĩkĩte ũikara mweri tũgĩkwĩra mweri no ũikara wiki tũgĩkwĩra wiki ũikara gũkũ ũguo no nyende rĩrĩ wambe ũigue kaũndũ kau tũragwetaga gũka rĩrĩ wambe wone plot yaku harĩa ĩrĩ na wone harĩa ũrakoma na iria harĩa rĩrĩ ũhurũke thikũ cigana ũna ũguo ũkaikara indo ciaku ona ũcoka ũguo rĩ ũgĩe maũ ma gũthiĩ gwetha indo makĩria rĩu ĩni no mĩrĩ tareke ngũhe rũgano haha na mene nĩ plot cigana ciĩkwo tũraria ũhoro wa ndienda gũciĩta buroti ndigua gweta buroti ngahahũka ũkanjokia Nairobi andũ nĩ ndahoya mũhera nĩ gũciĩta buroti ona kana tũciĩte parcels nĩ parcels 16 cia kuota 100 by 100. Haya reke ndĩmekĩre mathaa ma subtraction no taneka subtraction rĩ James Githaiga true I do bookings for foreigners and nowadays BNB zinakula guys choose Diani choose the best place. Ucio no alito James Githaiga ati hani kwa bro ati hani ndio huo guga mundu wa buroti nigwa weta pasweka hata gari kwa
akagwa barothi no ndo menyerete mari no kuringana muthe ni kiambiriria kieru tondu twi kundu tai tuoka kujia mugeni na twina keke na size nyani tuna size nyani koguo no nginya wambie gwĩbundithia kuota tutika kuota eka ndere STK kuota eka good uguo niguo ukihana riu ri ugambwo tiri cigana kuota eka igwe broti ya kwa fundithia atiriri ihane tangtuta riu yani no iga kuota eka ithathatũ acoke uga broti cigana atiriri baruthi ihane riri tangtuta no ndugathekere tondu riri ona handu ingĩkwĩra no ũremwo gũcokera urakora nĩ atĩrĩ baruthi kuota eka ici rĩ nginya producer meteire ngiuga brothi ngiuga kuota eka ici rĩ tuga nĩ 10 na kĩ ega nĩ 13 no iria tũraofa for sale rĩ nĩ only 14 ala only 14 nĩ wega manyitio ũguo nĩ tondũ hena yaku na hena yakwa icio ingĩ nĩcio tũrarekereria nĩgetha mahote kwendia mahote kũgũra na hena kĩrĩa tũroranagia rĩu mũndũ angĩauga arenda kuota 10 mama ĩregeire haha ũguo mũndũ angĩauga arenda kuota 10 no enderio wiki aca ĩno nĩ ngano njĩthĩ tũtingĩtĩkĩra na o mũndũ acirie mũndũ ũrĩa ũngĩ brother yake na sister yake ũkagũra ĩmwe ũkagũra igĩrĩ ũkamũtigĩria icio ingĩ ndukara ningĩ mũndũ agũra ciothe atĩ no wiki tondũ harĩrĩ kwĩna andũ maratwĩrorera me Germany angĩ me England angĩ me China me US me Denmark nona ona tũngĩ nĩ kũheana broti ĩmwe rĩ no tuge atĩrĩ US mũndũ ũmwe ikwaria rĩngĩ rĩu tũngĩ nĩ kũheana broti ĩmwe rĩu aria rĩu endie mĩgũnda ĩyo hapo iko shida namjua you are here in our company Maryland tunakuanga huku they know me as Chris and from UK Anijogu ucio gatha nĩ mũcirika yes na George online by secretary wa GCM Church Maryland ndio kusema anguka nayo lakini mara tunasema simama nayo mara ni simama nayo inuka nayo bota twari horo wa kuota eka ndio ro broti 14 kuota eka only Watiri kuota eka only na tuthiete wega na ndo na reverend nawe ri ni marakomenya ni marauga atiri reverend Mureithi JC Munyeri watu wanakujua vizuri sana gũkũ na cirika gwĩcia cirika itu no waku rĩu ũtarĩ kuo matikũgwetaga na tũtarĩ kuo matitũgwetaga na kũu atĩrĩrĩ ũguo nĩguo ũkĩhana na rĩu ũmũthĩ tũgũkĩte gwĩka dedication na kũmũhe report cia ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩarendaga kũgũra rĩ rĩu nĩ twahingũra wĩna mabu hau ndĩna haha amenjikĩrie mwena ũyũ ĩ haya sawa nĩgetha Susan Ostergaard onake agĩkinya gũkũ gũkũ haya reke tũhingue tuge atĩrĩ barothi kumana na rĩu rĩ mũndũ ũkwenda map ya Jopa Paradise Diani rĩ rĩu nĩ twahingũra rĩu rĩu ũngĩnjĩtia ngũhe itũmi ingĩ ujue kuna sababu tofauti ũngĩtia barothi nyagĩrĩirwo kũnengera mapu ĩyo rĩu koguo ũngĩenda gwĩtia mabu rĩ ũkũhũra namba ĩrĩkũ kana ũkũ inbox namba ĩrĩkũ nĩgetha andũ mekĩre haha 0798 008 008 kana 0720 203 0720 203 721 o inbox thaa ici ũtũmĩrwo mapu hatirĩ ũndũ ũngĩ haya mapu nĩ gũgũtũmĩra niĩ ndĩreciria andũ a Ngai atĩrĩrĩ ũhoro andũ amena guo rĩ nĩgwa no ũrendia buroti niĩ nĩngũbatara deliverance niĩ nĩngũbatara deliverance anita nina maguta maya niĩ nĩngũbatara deliverance niĩ nĩngũbatara deliverance
Niĩ nĩ ngũbatara deliverance. Kĩu kĩũria megwĩkĩra nyuma. Ndagĩkenda. Ngwĩra handũ haha na mũndũ ndaigua ta ngima. Aya watiriri twake tũgũrũ tũtũ. Mwega. Haha rĩ. Ndakwĩra. Acio. Haha nĩ hahũrĩra haha. Rĩu niĩ ona ndĩreciria no ndĩcirie kũigĩrĩra tondũ one nĩ ndamba ndatishu na nĩndarigwo atĩrĩrĩ. Wamenya ũngĩaka rĩu mĩaka ĩrĩa tũraka thikũ ici rĩ tũra mĩaka ya kawaida ũgacoka ũkamĩka kĩndũ gĩtagwo full furnishing. Full furnishing nĩ kuga atĩrĩrĩ wing ĩmwe no ũtigie andũ me ha thibitarĩ magaikara wing-inĩ ĩmwe nĩgetha ũtigĩrie ageni. Ũmenye niĩ ndĩna andũ aingĩ mũno marauma diaspora tũrorete peak season andũ acio nĩ marabatara Airbnb cia gũka gũikara gũkũ. Nĩ ndĩ Airbnb Nairobi by the way. Koguo rĩ nĩ megũbatara cia gũka gũikara gũkũ rĩrĩa mũndũ e shughuli-inĩ ciake tondũ itirĩ na goro ta mĩkawa. Ũrĩa peak season mĩkawa ĩrĩhagio mbia cigana? Nĩ flexible mũno. Rĩu koguo rĩ niĩ no nyende wĩke mathabu ma naihenya. Nĩwona mirioni icio igĩrĩ ta makorani rĩu tũheanĩte deposit ĩyo 200,000. A deposit of 200,000. Mũndũ wa cash arĩhe na mĩeri 3 nake mũndũ wa installment arĩhe na mĩeri 6. I think this is taka mathabu maku ma naihenya. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ gũikĩrio mabu thaa ici mũndũ ũrenda mapu oke inbox thaa ici 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Wakigwa horo. Ũhoro rĩu ũhana ũguo. Yes. Na niĩ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ makĩria ma hau. Andũ aya rĩ ũhoro nĩ mawĩigua. Ũhoro menaguo. Ithuĩ tũngĩgwĩtĩkĩria ndũgagweta buroti. Ithuĩ tũrendia kuota. Ona inde kuota-inĩ. Tũratiga twĩ hamwe. Niĩ ndiĩ kũrĩa ũracoka kũrĩra. Niĩ ona inde kuota-inĩ. Ndikwĩrĩ nao na gũcoka gũkũ na ũkwagwetete buroti rĩngĩ. Aca ndigũcigweta rĩngĩ. Ndigũcigweta rĩngĩ. Githĩ ndiagwo maguta? Ndigũcigweta buroti rĩngĩ. Kuota ĩka. Good. So koguo mũndũ ũrenda kuota ĩka kuma Jopa Paradise Diani. Second row from the beach. Rĩu karibu thĩinĩ wa Maliland. Project ĩrĩa ina parcels 16 na rĩu twaciĩta 14 ehĩkahĩke with a deposit of 200 woingĩre gũkũ. Na reke ngwĩre by the way nĩ wega ngwĩre nĩ wega kũhitha ũtonga waku bũrũri wothe. Nĩ tondũ no ũigua mũthũngũ okĩte akoria mũigano wagũrire haha ũguo ndamba yake gethwo rĩu tu yake ndĩngĩoneka nĩ gethwo aya Maliland akũrĩta twĩre nĩ woire namba cigana na cigana ona rĩngĩ mũthũngũ na no erinde kũigĩrĩra anything kĩrĩa ũkũmwĩra tondũ nĩ ahenda depending na nĩ ha. Tondũ korwo andũ mama biũ no mone harĩa tũrĩ maguũrĩrio mamenye harĩa tũrĩ. Na gĩkorwo mũthuri waku nĩ mũthũngũ na nĩ akora no mũceto Kenya Diani. Lindbergh rĩ ti Mũafrika. Lindbergh ti Mũafrika. Wana Ostergaard ti Mũafrika. Hutchinson ti Mũafrika. Kana probability gwitũ tũkagĩa mũthũngũ. Ithuĩ gwitũ twĩna probability. Umecitana kũu. Twĩna probability na tũkona mũthũngũ. Akũrĩa ciaga. Oni wonaga haha ni. Oni wonaga haha. Mũrenda na kũrĩa nyu. Eni. Au aingĩ. Nĩ inde Kenya. Nĩ inde Kenya. No wakĩra gũkũra kũrathiĩ. Okay. Ona no. Haya. Nina nĩ atĩ ndaramenya nĩ warapostire. Ndetĩkia. Nina nĩ atĩ mũpostire ndaramenya nĩ warapostire. Ena riboti. Ena riboti. Ndĩmerora ndagĩrĩ. Ena riboti. Oni urona haha. Tũkendia kuota ĩka gũkũ. Oni urona haha. Haya. Rĩu rĩ namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203721. Nĩ wĩkona Nairobi karĩara kau ingĩrĩ kwa hingana. Na nĩ igua gũkũ rĩrario kawaida. Nĩ kare kana Nairobi nĩ karuhuho ka heho. Ĩno rĩ ĩno nĩ ĩtagwo breeze. Ĩno nĩ ĩtagwo breeze. Na hati itegwĩbangĩte. Takira kie. Abadikire takira kie. Thauti ũraigua nĩ yake. Mũhũko wa maĩ. Nĩ nĩguo yothe producer atwĩra tũkire
no ndinanyita uria njirire ninyonire ni text yete tukire atware macio ni makumbi by the way for your information tone ndi mai maracoka ndi mai maroka macio ni makumbi uraigua riu mutugatiri mai guku ni mathiaga magacoka magoka mamba kumbagara uguo na ni kwenda utwerie kiho-ini mai ma mathiaga tuthie twamenya ithui nene njowe au die nenda igire thiini wa coast ri ndatweririe scientifically riu wearia kiria aria ground scientifically na no ngutaria uthie research yaku ka hint au kujia mathiana wenye bahari apana ni tondu thi ni tirutaga hani yati nona ikarete uguo yati uguo ri macokaga na guku na winama yati ri yes nduka kwagio na global ira tuigagire metha iguru tuyo ni rathiururuka we uri uracenjia position I'm so minute aya riu tigana macio nyogo gutwiria riu wera umenya maundu maingi maruto mabuku-ini uguo niguo kuhana by the way uguo uguo ri mundu gwitwo Gladys McCormick ni tuwe comic ti Mugikuyu ni tumo by the way tumo iuothe na maritwa yes na tafadhali ũngĩkorwo wĩna wendi wa gũcoka tuĩke nĩ wahingĩrĩrio ndũnakorera mburoti cia thira na kana ona ndĩrenda gũcigua mũno aca nĩ kũrigwo nĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩ heroho naguo mũri atĩrĩrĩ tiga ikara mũtegete na mburoti ona ndiramenya ndĩrathitwo kwa rĩmwe mĩgwetire ũngĩkorwo nĩ waga kuota ĩka gũkũ tũrĩ mwena wa Diani rĩ nĩ tondũ kapati ka twina ko tikanene muno ko turarengete cirĩ 50 by 100 rĩ cingĩrĩ nyingĩ no tondũ turarengire ciĩ kuota ĩka rĩ nĩkĩo ciranyihire koguo ũngĩkĩtuĩka atĩ nĩ wona rĩ cokeria Ngai ngatho na wona waga rĩ ũcokerie Ngai ngatho tondũ no arĩkũhe handũ hangĩ no ko wakorwo wĩ gũkũ rĩ nĩ kwega makĩria tondũ harĩa tũikarĩte nĩ tũraigua mũrurumo wa iria maĩ makĩhũrana na gũkũ rũgongo nĩkĩo tũraigua haha na kaburi yes riu niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama atĩ handũ haha ti hanene na niĩ nĩ wega ndĩmwĩre atĩ harĩ hĩndĩ ũkenda handũ ta haha wage twanendia kũndũ kũingĩ no tũtirĩ twendia kĩndũ kĩrĩ hakuhĩ na beach na gĩ second row from the beach na handũ kuma Ramini ũraingĩra na Kamburo amin gũkũ no tũgwĩtire gwa Itonga you know na koguo ĩkorwo biũ nĩ ũĩ atĩ ndũngĩagia 200,000 wĩigĩte handũ uka inbox wĩtie mabu ambĩrĩria gathabarĩ gakũ occupy wambĩrĩria gathabarĩ gakũ occupy till he comes tũrũkĩrĩkio kiuma kĩhunjio kĩa mũthenya witũ wa ũmũthĩ occupy till I come 200,000 deposit ambĩrĩria ku occupy till he comes wona waiga deposit ũngĩenda kwambĩrĩria gwaka tũgagwĩtĩkĩria yes nĩgetha rĩrĩ arĩa angĩ mona no waingĩra kuo rĩ mwaki ũcio rĩ wanyita noguo rĩ itũra rĩgacenjia that is it yes no niĩ rĩu gũkũ rĩ nona ũrĩa mũndũ ariragĩria rĩu ũhoro wa ũkũrũ-inĩ rĩu ũkũrũ-inĩ handũ rĩu gũkũ wa mbere gũkũ gũtirĩ kĩbii gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kĩbii atĩ mweri wa gathano aca gũkũ gũikara karĩra kau kega ũguo na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Diani tio Mombatha ona ũrugarĩ wa Diani tiguo wa Mombatha nĩ cirĩ tofauti nĩkĩo ona tũikarĩte haha ũguo hena ũhoreru wĩho we tũtabatiĩ gũcokaga nĩamenya nĩkĩ tũtaneka mathabu nĩguo mũraringa kana mũrĩnyuĩre hamwe ndona horeririe ũguo ti kũhorera na mũtĩkĩre ora ũguo nĩ tũramenya mapu twĩnayo nĩ tũkũmũikĩria please nĩ ndĩrona no mũretia rĩu nĩ twa launch angĩna narĩ angĩ rĩu nĩ twa launch na tũgũcikia na order ya ũrĩa marathimetĩtie by the way tũgũikia na order na rĩu rĩ nĩ wega atĩ Reverend nĩ mũira atĩ nĩ akinyĩria magũrũ make thĩinĩ wa Jopa na nĩ mũira atĩ nĩ araigua marurumĩ ma iria mwena ũrĩa ũngĩ hatarĩ kwĩrĩrwo na nĩ mũira atĩ iria rĩna haha mbere hatarĩ nĩ mũramenya nĩ ndĩrĩ mwĩna ihenya andũ a Ngai and Chris twĩ Jopa reke ngwĩre stress ĩrĩa ĩna andũ kenjuge stress ĩrĩa ĩragia andũ rĩu
nitwakota twagura ndagura kuria Eden Estate Konza na nyine mwareherere Jopa Diani ndi ndagathire gakura ndikĩtie rĩu kĩrangia nduri ndagure ni ndimoĩ rĩu kĩrangia piũ na magũte Eden Estate ĩrarĩ kuria nĩ Konza Ogirini ũguo na magũte milioni 2 rĩu ningĩ nĩtwoka rĩrĩ Jopa Diani rĩu marĩtwo nĩ ciongo rĩu ciramagia mũndũ akarigwa Aya sawa rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ nyaragwĩte kĩwanja kũrĩa Edeni na rĩu ena gathirĩ kanini gatigarĩte rĩu gathirĩ gaka ararigwo atĩrĩrĩ kana ngũre Jopa kana nyambe ndĩkie Edeni niĩ ndirĩ ũndũ nguga tondũ rĩu mũndũ nĩwe wĩbangaga no mani atĩrĩrĩ ũngĩkĩbanga wega rĩ mathabu mũndũ nĩeka mathabu make mothe akona ũrĩa magĩikarĩte ũguo nĩguo kũhana yes rĩu ithuĩ tũgũkwĩra ihinda nĩ ikinyu ũingĩre Diani tondũ nĩ twa launch Diani na rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku nawe gũcagũra Diani nĩ njũĩ wanerirĩria gũka Diani rĩu wĩna itũmi nyingĩ to cia gũka holiday nginya gũka gũcera gwaku rĩu koguo rĩ karibu sana Diani nigetha wĩgwatĩre mũciĩ itũra na kũndũ kwega ũngĩũka woka holiday actually nĩ wega njĩre andũ a diaspora ũgũra gũkũ na wake rĩ ũrĩũka holiday ũrĩũkaga gwaku wona woima rĩ ũgatigĩra ma agent magũkomborithia it is as simple as that ona ũngĩenda kũmenya value ya Diani rĩ ũingĩre thĩinĩ wa internet wethe mĩkawa ĩrĩa ĩgũkũ Diani ugerie kubuka maybe for 3-4 days uikara guko nigetha umenye value ya kĩrĩa ũngĩaka rĩ ĩgĩkũhe mbia cigana umenye nĩ hahu ũrathiĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ndwarĩhire matano ndona na hau nĩho ũmĩirwo nĩ gabaru nĩ arĩa ũkugaga gũta for your information bue wagakona tũtatũ ciambire kuma hĩndĩ mũka hau tuma hau kĩenda rĩ hĩndĩ matano wiki ĩmwe hau nĩho mbui ciaumĩire we tondũ mwĩraga atĩrĩrĩ mbeca nĩ ciendaga kũhũthĩrwo nĩgetha Ngai akona space ya kuongerera ingĩ cinjihanyihie nĩgetha ongerere nĩgetha ongerere cigĩikara ũguo rĩu rĩ ndĩreciria nĩ twakũhe ũhoro rĩu wĩkũmenya size wamenya nĩ quarter acre wĩkũmenya twĩ Diani na nĩtwagũtarĩria maũndũ macio mothe second row from the beach rĩu twakũhe nginya thogora wa milioni 2 cash installment 2.1 deposit of 200 cash arĩhe na mĩeri 3 nake installment arĩhe na mĩeri 6 na rĩu nĩ yarĩkia gũgĩkinya itũra rĩa Diani na tũragwĩta Jopa Paradise Diani karibu sana yes tũkũrekeria hau na thank you mũno nĩ mũtungatĩri njokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra thutha ithuĩ gũikia ihoya na ũrarĩ amũkĩria na rĩu wagĩũka watũronjera project ĩno we really appreciate tondũ nĩ ũgĩkiugire mĩhang'o nĩ mĩingĩ koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na tũngĩaga gũkaĩra oro rĩngĩ ũgatũigua rĩu tũkũrĩkĩria hau tũgĩciana ũndũ ũngĩ no woe namba ya thimũ 0798008008 0798008008 kana 0720203721 bye bye yake ũkuongerera niĩ ndirĩ kĩndũ kuongerera no kũmera atĩ wona twauma haha map tũgũtũma kũringana na ũrĩa mũndũ etie koguo we wĩtĩtie rĩ ndũkaigua kĩmaka atĩ he mũndũ gũkũrũga tũgũtũma na order ũrĩa yũkĩte all right thank you so much God bless you all right bye bye asante God bless you